twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutabo kimenyithio ni fegi ya KCB. Fegi ya KCB makiria magokoro gikenera 0 monthly fees ire guteithagia ni maheanaga personal loans cia nginyagia milioni 10. Nige wakona mweke wa gukenera KCB bank account mathaa 24 hari thiko mugwanja cia wiki. Makiria makuheaga salary advance loan irio huragirwo maita na 1.5 times ya mushara waku. Githe hauti hega twareri umuthi hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu. For people, for better. KCB, Erugurwa Central Bank of Kenya. Thank you so much. Good morning. Idha na dakika 38. Tupulize haso. Yes, kupuliza haso ni rahisi sana. Oyadhimo yako hinya star 708 hash. Ogwo tu star 708 hash. Option ya bere ni ku buy ticket. Option ya keri ni ukuona mathanduku matatu ria red, blue na green. Shagura rire rona ta rire ri na pesa. Rikana mothe mena gatagate ka ngiri na rimwe na ngiri 500. Kumania na hau nituko tugethana nawe tumenye utumurire wakora ni cigana ciuma ho. Alright, Wakinya Lakewood Investment araiga mitambo-ini. Karibu sana mudo wetu Anita Gal. We Elda Kiongo we. Alright. Father Michael Karanja araiga mitambo-ini na akauga ngeithie susu wa Jerry. Christina kiwa Gikambura na we geithie Father Morira. Ngeithike muno na DJ Seismographics ni da kuona. Thank you so much. Tukiendelea kupuliza haso. Yes, kupuliza haso rahinya star 708 hash star 708 hash washagoro ni gushoka wone option 1 niyo buy ticket wale kiugo ni kuona box ithatu red, blue and green. Shagura area urona niyo ina mbeca ciothe cina mbeca gatagate ka ngiri na rimwe na ngiri 500. Shoka wikire pin yaku ya mpesa tuko tugethana nawe nigetha tugutuge. Mr. Wareire arajera mitambo itu ni gwite ni irarorwo vava witu ore ugirigiri. That's father-in-law. We are going to look at that. That's father-in-law. Father-in-law ni garaji. Dhahabu Land Limited ni marenda kugutua investor mwena wa Malindi na nikio marakuhe ofa nene thini wa project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7 mugodori ori dakika 30 kuma Malindi Town akwina project ya Global X Solar 50 by 100 magakunegereria na cash offer ya ngiri 70 peke yake na detojegeri haha owari hashirigi ngiri 10 uraheo tigiti wa kuingira kihitahitano-ini gia sherehekea na dhahabu haha wina mweke wa kuhehotanira gari muthemba wa Demio Field kana Probox Kobuk plot yaku hura thimo 0707 177 kanoshere Dhahabu Greek Towers Roiro onekana Elika Plaza. Oyai na nimukuheo mathai nimukuona rigarigai murango na nimukuhingurirwo nigukorwo ria wothe hoyaga ni aheagwo na urio mathaga ni onaga no urio rigarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira oyai na nimukuheo taskiza ya thimu yaku hihinya star 860 star 387 hash neza ithano na dakika 41 mathaa ukimenyithio ni gatheti ya PD. Gatheti ya People Daily nirikite ukureria mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigate moringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we othomaga gatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo Kamboy gemeka memefem Nekola ito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Right, thank you so much. Goko nigwa kameme ka kamwe gitugithi na mbere na gucanjamuka na nije tago baby T. Yes, na ndigeto chef gathemba the T master. Right. Thegio ni kuheka mweke gaka. Right. Yeah. Turakuona. Ndina riri. Tukamea iguru muno. Hau ni roneka. Kwani rodekeraga. Ndikaiyo. Menyerera. Tukamenyere kuoneka muno.
Tigeko ataki. Ndukandike miatu. Miatu ndiandikagwo muno. No twoke na wina thimu njega. Thank you muno. In fold. In fold. Congratulations. Thank you very much. Nikai ni njega kuma ino ni njega tondu ru ndurathi ku MC kuri uroigire nduri. Ru ndengiura. Haya heana pole. Kai kagatia. Not now. Hena murata witu muno. Ututigite. Ugwitwo higure etagwo Flora. Flora Waja Kanyoro ni mutumia wa John Kanyoro. Na pole sana ni kuri family yao. Agakorwo akihurukio muthenya wa Thursday 16th kuria Kirugoya na gwakorwo na service kuria PCA Kirugoya thutha ucio rwa gicokia gitoro kwa muci uguo ni gukorwo na mahoya o muthenya kuria kwao Mebri kuma tha 11:30 hwaini. Tukauga pole sana kuri family ya Flora Waja Kanyoro ni murata muno wa Samira wa Grace wa Samira Mobiles. Uguo Ngai amahe thayo family yao nondu wa gutigwo ni muiritu wao niwe Flora Waja Kanyoro na muthuri wake John Kanyoro tukamwira pole sana. Twika meme-ini muno komotha igwa ciko twina mundu msoni ugoka sawa ni ndanyita right ucio ni muirure wa komotha yaraige mitambo-ini Alex Waja Mipishori Rise ithu tutioi Mamdi Blues for who hizo atuzitambuange sisi aiwe scan gatatu tariki 15 mweri uturi fegi ya Equity manyitanire na Milele FM magakorwo magikurehera road show mwaki road show kabiriria Dagoretti Corner maigira Naivasha Road Gitanga Road Kawangware Donyo Market marekereria Kagemi ni wakona mweke wa gucemania na atangathi nguthinguthi ara wendete Milele FM are Ruchivia Will Broda Mitch Makwakwa Oshoke Osajamro ne Bahati na Young Flamers Dancers ni ukeyumeria umenye uria gitwarithia biashara yaku na mbere na fegi ya Equity kugerera 1 Equity till number ngombo iria ungiona hamwe na insurance ya kugitira we family yaku ona biashara yaku ni ugoka tukenere hamwe Equity karibu member. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka Roshide Dinashara Ginya Inya. Meet the indomitable team Gatonya Wambogwa Men na Huka wa Nairobi Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Abadi, mboga ilikuwa ya kulemea mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na Muuliji Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndiye iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Jetagwa Susan Wamwangi, murugamiriri munene wegatu Petans Technical Training Institute, Loiro Campus. Gialeria we murutwo urarikirie form 4 na wina result ati nitureka free career guidance and counseling. Guguteithia guchagura kothi tondu guku Petans twina kothi cia moko iria igutuma wirugamirire muturire-ini. Nacio ni hair and beauty, hotel and catering, journalism and media studies, fashion and design, tourism na foreign languages. Tushere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 070749. Wakili wamefika. Ama nucheze wimbo. When I grow up, I want to be like Roger. When I grow up, I will never want to be. When I grow up, I want to be like Roger, to fear nothing. Bring it on. Whatever comes my way, head on. Ding. Itareke mbegidie maito wa Stacy. Great grandmother. Great grandmother. Etagwo Royce Wajiko. Girigiri. Aneririe Kameme. Great grand. Ni ngedona ni gaya miaka ngona great grandchildren. Rucio ni mamu wa cucu wanyu. Yes. Wow. Imagine. Na we akwe kugia mwana nawe Stacy. Kogwa eto maitoria gatatu. Ni nduharakishe. By the way. Onere ukanaga Stacy. Ni ruone kanaga ka mwana wake. Keo etare ya kunyamarika. Nawe waiga Ngai akuhe. Ni nani anyongerera miaka ndenda gutuika taruja. Bueno.
kwanyu na ihenya na ndaĩtia gũka rũciũ kanoke ngĩũka ndikariganĩrwo nĩ mahũa wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ na mũthoni nĩ mũira nĩndĩrerete baba aetaitũ ngacurie nyone cia kũrĩha wakiri mwanake wĩtagwo Mwaũra wa Itiki araruta matatũ ĩrũgamĩrĩre wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ atuĩro biũ ĩnĩ njaji igoti-ndago gĩtĩrwo mũndũ mogo ũrorokana nĩ ũcenjetie meciria nĩguo ikĩre mũthuri ũmwe mũkũrũ wĩna ĩka magana kenda na nyukie wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ nĩnyandĩkĩire cibũ wahanyuirwa na mũbĩa wahanyunga mũnekope na ngeraguka aciaria athuri atatũ koguo twĩre kĩgiria gĩa tũhikanie wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ ĩkwa njaji ndĩraninĩire mĩeri ĩtandatũ thĩinĩ ndĩrarekirio wera igoti twĩ ndũgũ koguo arendaga atige atĩ nĩ ndogo athitangĩire gũkũnyita na hinya wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ nĩwakaigua JB nĩngaigua Mwaũra wa Itiki mwendwa magiria tũhikanie nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ mwendwa magiria tũhikanie nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ mũbĩa atuĩke mũira wakwa nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ mũbĩa atuĩke mũira wakwa nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ mwendwa magiria tũhikanie nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ mwendwa magiria tũhikanie nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ gĩtũmi nĩ ngwendete mũno nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ gĩtũmi nĩ ngwendete mũno nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ mũbĩa atuĩke mũira wakwa nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ
Thank you so much. Karibu sana. Goko ni gwa kameme kayo kamo igestesi dirona wakiri wakwa. No wakiri othe ni makinyite. Wakiri ito othe megoko. Na muthenya wa mothi tugicokereria the normal programming after rebooting and factory setting. Tugakena muno ni tondu twina wakiri Dr. Adrian Kamotho. Twina wakiri Ndegwa Njiro, twina wakiri Broa Mashua, twina wakiri Harrison Kenyanjui, na twina ginya PA haria thutha wa mawakiri. Ena kindu gitagwo fire extinguisher. Na tondu ni turi turacemani mwaka uyu mweru, twambe tucokerie Ngai ngatho ni tondu ni tukwanjiria tabarira eno ya kunoro kiwatho January 13th. Na Ngai athi na mbere na guturathimira athikiriria na wakiri aya aito pio mwaka uyu tunoroke watho proper. No na matana geithania ngimera happy new year. Ni ndamba ndaruta disclaimer matigatutindikire Dr. Adrian tondu ni njui no aracakaya magweta client matikagwete attack the client if they have to directly, not through my son Adrian. I must protect him until he stabilizes. Then I can not get that stabilize ginya to August, December, but morning goes on and on. Kwa nejo ni muko githani happy new year na nejo ere matageshamanite na Dr. Adrian ithu ni tohotire guthi kuria mathiko na ni tohotire guthi mashaka yato na mundu gwitwo ginya ta Harrison ari angi. Kwa nejo tugokienje hau tuthie tugithiete oguo na tunoro kwi watho. Twina maundu maingi muno ni tukwaria uhoro wa abductions, ni tukwaria uhoro wa contempt of court and accountability na muno the top senior government leaders, KCSE results, nido wa mid-year KCSE exams, tushoke tureke na permanent secretaries shortlist. PSS kwina shortlist tukirore uria tuguthie. Tukwanjiriria nawe wakiri Harrison Kenyanjui. Tuthie kuri wakiri Broa Mashua, tugeithio ni wakiri Ndegwa Njiro, nigetha makiriketo ni njui no magukenda gukiriria wakiri Kamotho turigie na Dr. Adrian Kamotho. Karibuni sana and I wish you a very blessed happy new year. Muthina mbere na kuruta ucio wira ucio mwega na mathaa macio maige na manini mutuheaga Ngai akamurihagira tondu ni mungiri magoti ngurani na muthondeke kanyamu mukuri na family yanyu na andu anyu na arata anyu. Kogwo we don't take it for granted. Ngai amurathime amuhithe na amurathime muno makiria. God bless you so much. Happy new year wakiri Harrison Kenyanjui. Good morning. Kana afternoon. Good morning. It's morning. Thank you muno muthikiriria ni gutunyita baru na ni drona wakiruba baby tops. Yes. Ena kanyamu kunyuaga haria. Lemonade. Araga ni lemonade. Ikekane na sukari. Kanini. Oh, okay. Kanini, kalaim. Ndakugeithia muno. Yes. Na onara taitu learning friends. Yes. Tu haja ri ni tukwaragia. Na ndaigo ntondo wajira happy new year. Yes. Na nituoria na ndoria ona Dr. Adrian ndamuritie wega mwaka ni wathira ni wambiririe riu mwaka hakwa ri tu mweri wa 11 nduri urathira oh my riu ni gwo tukwaragia na Njiro haria na Broa Mashua na ugithoma thama 12 muhari wa eri. Yes. And I'll not take long. Yes. Ege guthomere muthikiriria. Jehova nyambiririe no muhari ucio tudrathoma. Right. Muhari wa mbere. Jehova akira Musa na Haruni mari ku bururi wa Misiri atiri. Mweri uyu niguo ugutuika mweri wa mbere hari inyui. Utuike mweri wa mbere wa mwaka wanyu. Ni mweri uriku? Passover. Oh. Riu ri tukwaragia haria ndamera atiri kurigana na mukoroni ri. Yes. We aguthomithia ki Latino. Akwirire ati octopus ni thamaki kana pweza ikoragwo na maguru maigana manana. Octo ni nyanya. Nove ni kenda. Deci decapolis decathlon ni 10. December agituika atia ala 12. Kugwo mweri uyu ni wa 11. Mweri wa 12 ni February. Mweri wa mbere ni March. Ugithoma Genesis chapter 7 yukwira mweri wa 17 mweri wa eri niguo Ngai auririe mbura guku ni kimera. Mugikuyu ataraga time riua rikiumira riua rikihanda the sun na nikio tugaga utuku
tugacemania thwa matuko 10 utuko no wathira na no wakia muthikiriria ndakugithia muno negucanjamura na ndo ti kuga ati tutiragweta 2025 no it doesn't mean don't turamenya no hau ni gutukanirio riu ni mukoroni uri ukira gitukania mathaa nigetha mundu erigwo. Very good, karibu sana, tukuonana. Right, na nedamu mwira mutiga tihinyiririe Dr. Eddie. Dina muhinyiririe. Ona ria hurukite ndarenda maundu maingi. Wakiri Burwa Mashua, good morning and happy new year. Good morning, happy new year. Ngai niagwikite wega. Ni ndathimite muno kunjara miria mihaka tore na ni mwathakara muno athuria ya mwaka uyu nginya matonyo ni ngai nginya njwire yaku Mashua ukirengete miaka ta 10 ni ngai na thuria kanitha. Very good. Njuge ni kumucokia ngatho cia mwanya ni kuona mwaka mweru nige tuge rimwe Kinyanjui ni twaragia nake na nigenaga muno tondu riria okite gukwetagwo Harrison eu ni etikirire kuya ritwa ria Mugikuyu Mulungu riria okire gukuigerereke andu aya moe kacha itu moe ruga itu moe kinya maundu maria twikaga nigetha tuhote kumarumirira no ni njui our forefathers ni maikaraga miaka mingi muno na makararimwo kwi Ngai metaga na akaigua koguo ama part of that metagwo pan Africanism ni believete horo wa kacha itu na ngikiuge ndigikiriganirwo gukira Dr. Kamodo ni njui ndari no ara ogwo akiuga histio no ara munire father kurusi na muthuri ucio akiri mukuru kurusi thakame ni kindu ni undu ukoragwo iburitu muno thakame igitigana no tukimumiririe tukimwira Ngai ari oho no ndiciragia ngiroma mandiko from Genesis all the way to Revelation Ngai ni endaga mathiko ta macio ma mundu mukuru wakiruba ni turathika ciana ukaiguaga aciari gutire kindu muciari agirikaga ta ukorwo agithika mwana itisubiria da wi muronire Dr. Kamodo agithika baba wao no tukimumiririe akere njuge ndiratirite kuria mukuru-ini ira turari na medical camp nene muno na thini wa rutari club turari na andu ta 7 kuma Friday Saturday utwika medical camp to ni heo ni kindu kia bata muno na turacemania na mutungatiri witagwo Reverend Lilian ana njira ndimugeithie muno ni aturikagiriria na tukiuge mwaka mweru ni turie uria tungihota guthii tugitaraga andu itu ni ngwiraga uria mandiko maratwira Hosea 4:6 iratwira andu akwa mekaga atia moraga ni kwaga umenyo nake mundu agatwira if you think education is expensive try ignorance wakiruba ni njiraga andu aria maturikagiriria gutire kindu kigoro torimu agutire mundu toi mundu wa family mundu wa itura undu ukiti indo ciake ni undu wa kurigu na gutire mundu tari korimu gake na uma wakiri tukiugaga ignorance of the law is not what a defense. Rio tuna mawatho makiri ma magana matandatu and is expected kana wathire school of law kandu athire ukorwo kimenya mawatho macio na nikio tumucokagiria ngatho cia mwanya guthie mugakorwo mwina kamwe kataga kameme management mukerutira guthomithia andu na tukona mawakiri batataya mawakiri very busy na makoiga ni kindu gitagwo pro bono ya give back to the community na rigi gutire legacy njega ta wiro utagwo ni mawakiri tamaya ona inyui kwirutira ngatho cia mwanya na ni tukwira andu aria maraturikiriria new year kana mwaka uyu no tuguthi tukimaheaga our very best. Thank you very much. Asante sana wakiri Ndegwa Njiro, happy new year. Happy new year. Karibu sana. Ni mwaka wako ni urarugire tita wa Harrison tita wa senior na kwina maundu maingi muno makiretirwo ni muthungu maingi muno tutetikanagia namo no riu gwatika mwaka ni urugite wako na ni urarugire na muthenya wa senior Harrison ugakorwo kirugania gagitwita ni tugathie kuhura baruti tukena fireworks. Karibu sana. Tikira nyambe I pass my regards to athuria magioka muthenya wa muthi ni gitio kirene gukorwo ati twina debate nao na ni maretikira guka ku hold debates with us. We are very junior to them na magagitikira magatwitikiria gukorwo ati ni turacenjania meciria nao. We don't take it for granted. Wow, I love that. Na ningiona wathikiria itore maratuthikiria we also do not take it for granted ati ni makoragwo magitunyotera ni magietera maundu maria turaria ni ndona maundu maria meka kadeti-ini gaka watunengera muthenya wa muthi na ningi mwakireta mundu uracaka mundu witagwo Adrian ni ndenda guka mathiko muthenya ndi akiriku no ni twakiaririe ndi mwire mwathani gutika undu kaumaga mwathani na thutha toi na athia thome mandiko methini wa ibuku ria Thaburi 34 kamubarika 19 kai 18 karauga atiriri mwathani akoragwo hakuhi na aria makuite ngoro na ni ahonokagia aria mwihoko wao uthirite koguo riu mwathani ni egukumiriria Adrian reke muthe yahuruke no ngomi ciake tukire guku nacio ndi mundu witikitie na ngomi ati gutikundu muthe agithiete during that time ora ndirathikaga one of my fathers
no ithuĩ kũmũcina twamũcinire augire ende kwenda kũthikwa augire tũmũcine ũguo nĩguo twagĩkire. So the Lord will comfort you. Yes. And the Lord will light your path na nego comfort na family yanyu. Thank you. Karibu sana Dr. Adrian, happy new year. Na rĩu nĩ weruha twĩnawe kũrĩa kwanyu Kagada kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro warĩ a bit low, but we understand. Happy new year. Happy new year. Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire na akahe hinya mũingĩ. Yes. Na thayũ. Nĩ tondũ ũguo wakiri wenzangu moiga my dad nĩ ahurũkire mweri 13 last month na tukĩmũhurũkia mweri 19. Rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ na ihinda rĩa kũmũririkana. Yes. Nĩ tondũ nĩ akoretwo mĩaka ĩyo ararĩ ho arĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtũrĩre itũ. Onokorwo nĩ aragĩthiĩ agĩte kĩmĩaka ararĩ na mĩaka oya hinga igana rĩmwe. Yes. Ti kuga atĩ nĩ tũramũhũnĩte kana tũkamũnyotoka. Tũngĩrendete ikarange no rĩu namo maũndũ ma Ngai nĩ marĩ mũtaratara wamo. Koguo no tũragĩikara twakĩmũririkana. O tũgĩthiaga o tũkĩmenyeraga o kahora gũkorwo atĩ ndarĩ hamwe na ithuĩ. Nake Ngai gatuĩka hinya witũ na gatũhe thayũ na njĩra nene mũno. Rĩu na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwarũgamire na ithuĩ mahinda macio. Nĩ mwatũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Gwata Kameme mawakiri aya tukoragwo nao gũkũ, andũ a itũra ritũ rĩa Kaganda na athikĩrĩria no matũkinyĩirie ndũmĩrĩri ciao na njĩra nene na atongoria aingĩ mũno. Amwe nĩ arĩa mokire hĩndĩ ya mathiko, mũtongoria wa kũrĩa Nyĩrĩ, gavana Mũtai wa Kahiga na ũrĩa wakĩrĩ chairman wa kamĩtĩ Dennis Itumbi na mũgathe mũtongoria wa bũrũri. Nĩ atũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno na andũ aingĩ mũno. Leader of majority Kimani wa Icũng'wa na andũ aingĩ itangĩhota kũgweta marĩ othe. Mũigue nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwekire ma gũtũnyitĩrĩra na mũgĩtũma ihinda rĩu onokorwo rĩrĩ harĩ iritũ rĩkorwo rĩkĩrĩ ihũthũ. Rĩu gũkĩrĩ ũguo no tũgĩtĩkĩrĩte wendio itua rĩa Ngai na no tũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ weka wega nĩ kwĩra mawakiri maya magerie gũgĩthiĩ kahora tondũ nake mũndũ arĩ gũkwĩrwo na ithe no Ngai ũrĩ bata nake. Rĩu nĩ wega nĩ kũnjũrĩria itemi rĩu wanyitanĩra rĩa Ngai, otherwise nĩ kũngĩahoteka ndumbũrĩrwo ro haha. Andũ aya ti ahũthũ na maraigua wĩ mũhinyĩrĩrĩku nĩ gũkũrĩria maraigua ndĩ mũhinyĩrĩrĩku no rĩu hau makũrĩkĩria wĩ thĩ hau hinyĩrĩrĩku nĩho marenda gũtũkia. Ndingĩtĩkĩra. Koguo karibu sana. Otherwise mũthikĩrĩria nĩ wega kũnyitanĩra rĩngĩ mwaka mwerũ. Joe mweke ũyũ to wish you a happy and a prosperous 2025. No tũgwĩtirithania. Asante. Ũrĩa Ngai ũtũteithie. Ithuĩ tũtĩna thĩna na mũndũ ũgĩtwo wakili Adrian. Of course. Problem itũ nene mũno nĩ ya client wake. Ũmũthĩ ndĩrenda mũthiru na client straight up. Twambe tũmenyerere ngoro ya wakili kidogo. Nĩ tũkũmenyera ngoro ya wakili. Tondũ ndĩrona no mũinamu no gũkũ gũkorwo gwĩ therapy. Akuma ha Ngai amuongereire matuko na a smile of course with the family and the mother. Tukĩrũgia itha tũcokererie. Ngwenda mahe rĩrĩ mahe o kahinda ka mwaka ũmwe njokera. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. ODM as a party is one of the most affected by this continued state of affairs. We are down 3 members in the National Assembly. Nyamũ ĩno ĩretwo SHA ndiyandĩkithĩtie tondũ ndiramenya ũrĩa ĩrathiĩ. Ndarĩ thĩinĩ wa NHF. No ĩno ĩretwo SHA ndithiĩte tu. Nataka kuambia serikali, hawa watu wenye wanalala hapo mchunguze kabisa. Hawa watu hawana manyumba. Ndio turerwa ate ciana cithitirĩ na discipline. Discipline na gatondu rĩrĩ okoni atongoria ona matirĩ na moral values. Naomba mtuwekee security ya tuna na kila mtu kama wewe ni Maasai baba rungu yako iwe ni defense. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality.
Mbeũ njĩthĩ gũtetia wagi wa mawĩra ona thengia wa ciĩranĩro cia thirikari na gũtharara gwa tabarĩra cia ũkũria Naikuru gũtetio nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho, njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ arutwo atongoria kuma universities itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ĩyo o hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũtharara gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩu arutwo aya maroria thirikari kwĩrana ũhoro wa ma ciĩgiĩ tabarĩra itiganĩte, na mwandĩki witũ wa mohoro wa Njeri wa Kariuki nĩwe ũraranĩria nao. Tũkũnyitanĩra nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atumenyithie makiria ũrĩa arutwo aya marauga. wa Njeri. Thengio Wangũi wa Ndirangũ nĩguo waikorwo kiuga nĩ nginyitanĩire na arutwo kuma mathukuru ma campuses matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, hihi magĩtetia maũndũ ũhoro wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno, magĩkiuga ũrĩa matarakĩona gũkĩrĩ na wĩra ũrakĩrutwo thĩinĩ wa kaunti, na hihi tegũte kahinda tũkorwo tũkĩigua mĩario magĩtwĩra nĩkĩ gĩatũma hihi makorwo makĩenda gũkorwo makĩorota thirikari ya kaunti ya Naikuru. Kwanja na rĩtwa rĩaku na hihi ũnjĩre nĩkĩ gĩkĩ mũno gĩtekĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru? Thengio muno. Hamarĩtwa njĩtagwo Francis Kafue wa maendeleo mashinani. Mimi niĩ Secretary General wa gĩkundi kĩa Student Governing Council of Nakuru, na ũmũthĩ tũkĩte haha Naikuru tondũ ithuĩ nĩ atongoria gũkũ Naikuru in various capacities, na kĩndũ kĩrĩa twenda kũmithia mũno nĩ thirikari ya county na national government nĩ tondũ gũtirĩ na ũthii wa na mbere. Aikaria Naikuru na andũ a Kenya ng'ima nĩ makoretwo makĩrĩha taxi nĩ tondũ wa maũndũ mao mathiĩ na mbere, no thirikari ici ciothe gũtirĩ ũndũ mareka. Thaa ici nĩ tũronire atĩ kwĩna mbia cihatĩte kũrĩa bengi nene ya Central Bank ya thirikari ya Naikuru over 48 million Kenyan shillings, na itirĩ cirarutĩrwo wĩra ona thaa ici. Na ithuĩ tũtirakũmithia thirikari nao, nĩ atĩ tũrenda development, ayuthi mone mawĩra, ayuthi makorwo nĩ andũ mareikaria wena na marehota ũguo wothe. Nĩ motungata kana nĩ tabarĩra irĩkũ icio ikoretwo ikĩrũgama, na hihi rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ gavana wanyu wa kaunti ya Naikuru? Hamarĩtwa njĩtagwo Hana Wacuka wa Njogona, nyumĩte RVIPS, Rift Valley Institute of Business Studies, nĩ niĩ mũnini wa president kuga ũguo. Na according to Nakuru County kwĩna Afraha Stadium, hĩndĩ yatuĩkire atĩ nĩ yatuĩka atĩ nĩ yaheanwo ati 100% nĩ rĩkĩtie gwakwo, but tũngĩthiĩ ona thaa ici ũguo tũrore no tuone atĩ nĩ ĩtigĩtie na ndĩrĩra disperse kũrĩ a Kenya. Kwĩna ũhoro wa maũndũ matiganĩte, kwarĩ na ũhoro wa thoko na hamwe na stage ĩrĩa yarĩ yakwo, so bado zinaendelea, no rĩu nĩ tũrona atĩrĩrĩ, mbona mnasema like atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũrĩkia gwaka na yet matirĩkĩtie. Tũgetana tũkaheana rĩtana kũrĩ thirikari ya Naikuru na Kenya at large atĩ thirikari itũ ĩkorwo ya gũtũma maũndũ marĩa mauga makĩranĩra na mageka, no ti kwĩranĩra bategwĩka, tondũ tũkoretwo tũkĩigua tũrerwo tũgwĩkwo but haifanyiki. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno rĩ nĩ wa ũhoro wa ũheani wa mbeca cia arutwo matirahota kwamũkĩra mbeca ciao, na arĩa mamũkĩra ona tũtiramenya nĩ ĩrĩkũ ĩrahũthĩka, nĩ njĩra ĩrĩkũ. So I'm calling upon. Thengio Wangũi no wakĩiguĩra macio no mamwe ma maũndũ marĩa magĩkorwo makĩarĩrĩria makĩaregete gũkorwo makĩrutwo wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Hihi nĩ tabarĩra tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcirora na tũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Kameme hihi maũndũ maya marauga kana nĩ ma tabarĩra ici citikinyanĩirie. Reke ngũcokeria mwaro Wangũi, rĩakwa nĩ wa Njeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ ngatho wa Njeri wa Kariuki. Ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ ũgwetetwo nĩ amwe ao gũkorwo ũkĩmacũngĩrĩria gwĩkuruhania mĩtugo-inĩ mĩregenyũku, na rĩu nĩ maraikia ihoya kũrĩ thirikari o hamwe na atongoria kũmateithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na thĩna ũcio ta ũrĩa mameragĩra hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano hĩtũku. Lawrence Kariuki, mwandĩki witũ wa mohoro, nĩ aratarĩria. Wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ nĩ thĩna amwe ao maraiga ũthiĩte na mbere na kũhotomia mĩtũrĩre yao. Ndĩ mbeũ njĩthĩ kĩrĩa ingĩenda kũhoya thirikari nĩ matũteithie na mawĩra mationekete gũkũ,
kwanza tani ndĩrathĩnĩka mũno nĩ kũrĩa ndĩrarigwo kũrĩa ngũruta gĩa kũrĩa nĩ mawĩra magĩte. Tongoria itũma twĩ mbeũ njĩthĩ na nĩtũramũkaĩra mũno, twetherei mawĩra. Maigĩte atĩ thĩna ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩnyita itemi harĩ gũcũngĩrĩria amwe gwĩkora magĩkuruhania mĩtugo-inĩ mĩregenyũku. MCA witũ, gavana, rorai thirikari ĩyo yothe, rorai mbeũ njĩthĩ mũno, tondũ niho harakinya handũ tũgakinya handũ nginya no tũthi kũiya, twetherei mawĩra thirikari. Rĩuguo rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari hamwe na atongoria kũgeria kũmateithĩrĩria harĩ kũhũrana na thĩna ũcio ta ũrĩa mameragĩra hĩndĩ ya kambeini. Gũkũ gwitũ ta gũkũ rĩu Mũirigo mawĩra gũtirĩ na thirikari nĩ yatwĩrĩire atĩ tũkuona mawĩra, tũroria kamawĩra maya magĩthire. Ithuĩ thĩna witũ no wagi wa mawĩra, nĩkĩo tũraikara bara. Handũ-inĩ haka meme kayũka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Nĩ ngatho Lawrence Kariuki. Na mũthia aikari a itũra rĩa Ndendero wadi-inĩ ya Turi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maratetia ciĩko cia ũici wa mahiũ iria marauga ciehĩrĩirie ica-inĩ ikuhĩ. Mena Mang'ũrĩ nĩ matarĩirie ũrĩa mahogokire kwendia mahiũ mao nĩguo metheme gũtũngio hathara nĩ aici acio a mahiũ arĩa marauga marahithũkĩra mahiũ mao matarĩ na guoya. O ica ikuhĩ kũiywo mahiũ make nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mwena ũcio wa Ndendero Moro, na rĩu marenda maabitha borithi kũgacĩrithia ũgitĩri na kũhukia ciĩko icio kaimana. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Musoti, ndĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ndendero nĩ niĩ chairman kana village elder. Umutuko wa mũthĩ mĩkora nĩ yũkire gwakwa ya mbũri 10 na thenge ĩmwe ya ũkama na ndume ĩmwe ya thenge. Ũhoro ũcio nĩ tũrigithĩtie mũno tondũ hivi majuzi jirani yakwa ndairwo ndũrũme na jirani yakwa ũngĩ arairwo ng'ombe, rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũkanoga. Rĩu niĩ ona ũrĩa ingiuga angĩkorwo niĩ nĩ mekũnjĩka ũguo ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩũka kũrora mbũri kana ng'ombe itũra rĩrĩ. Ũguo niĩ no njũririe arĩa menacio mendie mekĩre mbia mũhuko kana meke ũndũ ũngĩ tondũ nĩ gwakinya handũ horu, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ndakĩire mbũri ciakwa wega na ciauma nĩ tũgeririe gũcibuata nginya twana tũgũthiaga tũkĩanagia na ici matiratũrekia. Ũguo nĩ kuonania nĩ aici mena hinya mũingĩ mũno. Niĩ ingĩendekithia honge citũ cia ũgitĩri cigerie gũtũteithia tondũ ũhoro nĩ ũkinyĩte handũ rĩu ndwenda mĩtheko. Itũra ta rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩna ng'ombe ya ũkama, maiyĩte ciothe makaiya mbũri ciothe. Niĩ nĩ njirwo mũthenya wa mũthĩ. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College. Rĩu nĩmanĩrĩire intake ya January officially. Nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩihũrie fomu ya sponsorship. Deakin College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wakinya thainya mitamu-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ. Chuma tatunginya gatano. Ndakora nĩ gũcanjamũka hatirĩ ũndũ ũngĩ ti Master Baby T tũkĩnorwo kĩwatho na tũrĩ hau nĩ ndĩrenda gũkũhe ciĩgiĩ direct line atĩ mĩaka 20 mĩhĩtũku makoretwo mekuo direct line assurance ni ũndũ wa mataro maku ma insurance ya ngari, matatu ya 14 seater, nganya lori, pickup trailer, ngari personal boda. Direct line ni makoretwo makĩrĩha claims cia mũigana wa 6.1 billion thĩinĩ wa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ũngĩenda gũkorwo covered na direct line assurance ũmũthĩ cara rũhange hakuhĩ nawe. Ririkana atĩ direct line is here to stay. Direct line is regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Petans Driving School nĩ thukuru ũtambũrĩkanĩte harĩ ũbundithania wa plant operator course ya kũhũthĩra machini nditũ ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na turera cia gũkua mĩrigo. Wĩna kothi ya plant operator wĩna wĩra Kenya kana diaspora tondũ bara na manyũmba nĩ irakuo thĩ yothe. Mũciari oya mweke ũyũ rĩu twĩna hongera special offer ya 30% discount na oho ũkongererwo vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills. Tuciarere
Kiambu Petans Plaza, Githunguri, Kangare, Nyere, Karatina, Kikuyu, Gatondo, Keno, Ruaka, Gacie, Kavati na Koge Koige. Hahoro makeria thimune 0705 050504. Ni uretha mbeca cia kwambĩrĩria biacara kana cia gũkwamũra biacara yaku? Puliza Hustle. Puliza Hustle ĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra kuma ciringi 100 o nginya 500 o mũthenya. Ũrabatara gũtũma ciringi 99 kũrĩ paybill number 820000, account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. O rĩo ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Puliza Hustle, tũma ciringi 99 kũrĩ paybill 820000, account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Na ndagĩka 17 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Petans Kenya, tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru kũng'ethera main stage, Gatundu kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Right, Puliza Hustle okoro ukihũrĩrĩria biashara yaku ũgĩga besha, hũra star 708 hash, star 708 hash. Kuma hau nĩ ũgũkora mathandũkũ matatũ, red, blue and green. Thura ithandũkũ rĩmwe rĩrĩa rĩna kuma 100 nginya 500. Ahotani 10 ũmũthĩ makorwo biashara ĩgĩthiĩ mũcuri. Atĩ ũrahũra star 708 hash na kuma hau ũgekĩra ũkahingũra ithandũkũ rĩa red, blue and green, na wakiuma hau ithandũkũ rĩu wakĩhingũra nĩ gĩgũkorwo rĩna mbeca kuma 100 nginya 500 tũkorwo tũgĩgũtuga. Ũrũmwe wetũ nĩyo binya yetu, twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetũ na gũtuĩka ndongoria biacara rĩ kithomo, urimi, ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ. Twĩ Gema, Kikuyu, Embu, Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria. Akorwo umĩte Gema nĩ ũraurua wĩyandĩkithie we mũmemba wa Gema Cultural Association. Ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Gema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwambũrĩ ũyũ. Wĩyandĩkithia vivinya thimũ yaku star 483 star 7777 hash. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Gatatũ tarĩki 15 mweri ũtũrĩ, bengi ya Equity manyitanĩre na Milele FM magakorwo magĩkũrehera road show mwaki. Road show ĩkambĩrĩria Dagoretti Corner, maingĩra Naivasha Road, Gĩtanga Road, Kawangware, Ndonyo Market, marĩkĩrĩria Kangemi. Nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na atangathi ngũthi arĩa wendete Milele FM, Are Ruchivia, Will Broda, Mitch Makwakwa, ũcoke ũcanjamũrwo nĩ Bahati na Young Flamers Dancers. Nĩ ũkeyumĩria umenye ũrĩa ũngĩtwarithia biacara yaku na mbere na bengi ya Equity kũgerera One Equity Till number, ngombo iria ũngĩona hamwe na insurance ya kũgitĩra we, family yaku ona biacara yaku. Nĩ ũgoka tũkenere hamwe. Equity, karibu member. Nĩ thaa thita na ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tigashirithia dogo ito ona muno makuru. Naruno tomukire wega all kalau. Kameme. 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB.
Fegi ya KCB makiria magũkorwo gĩkenera zero ledger fees rĩu nĩ marakũhe 100% asset financing ũgakorwo wĩna mweke wa mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki hagũkorwo gĩkĩra mbeca ciaku harĩ macini cia ATM na makĩria ũkaheo nginyagia rũni rwa mirioni 250 mau nĩmo mathabu marĩa marutaga wĩra harĩ biacara yaku twarĩria ũmũthĩ hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB Irugurwa Central Bank of Kenya. Right, twina ndagika njega muno cia gukorwo tukigira thiini wa ndereti citu na mawakiri no ni ndirenda gukwira we urikite githomo kia form 4 na ni kwenda guthie college kwina Sensei College ni tugoro tugikwira horo wa college ino ugubatara tu gukorwo wina KCSE results ciaku na gibande giaku na to uguo no ngigithie ukiuge ukiri na waiting ni maguthikiriria kothi ni nyingi mena campus guku Nairobi na gukuria gwetagwo Nyaikuru na intakes ni irathie na mbere hura 0707 964 600 waranirie na Sensei College 0707 964 600 0707 kanosherero renda-ini rwao www.senseitechnology.co.ke maudu magakorwo me very good and very nice. Tukiingira thiini wa mawakiri aito super producer etagwo Abu kuria Nyeri County nyarutete wira mwega muno no twende gukorwo tukianjiriria na maundu mega na ni tukianjitie na maundu mega no na maya tugukorwo tukiaririria no mega tondu ni maratuhutia na tukwanjiriria na horo wigi abductions ni gukoretwo kwina maundu megie andu kana a Kenya kunyitwo migwate twanario horo cio na tukawaria ringi no ni to horo cio turoreketie especially maybe last month na early this year kana ona actually haria turi hau tukinyite na turi hau kuri ciana ciranyitetwo migwate cartoonist Gideon Kibet Bull na ciana ingi Billy Mwangi na nimakorirwo makirekererio muthenya wa Jumatatu the 6th thutha wa Gen Z gukorwo manjite mirurungano na gubanga riu kuika mirurungano minenanene wiki yo ya actually the 7th of January kana ya na thutha cio turacoka turaigua muthuri ugwitwo Waziri Muturi muthenya wa ira akiarererio horo wa abductions na makiria akaiga ni tondu ni akoretwo victim ya murio wake the son gutwika abducted na nginya riu ona arekio ndari ahingurirwo thitango yothe ni twariririo horo wa Kiza Bisije last year wa kuria Uganda nyititwo migwate guku tugacoka tukaigua kuri na andu manyitirwo migwate kuma riria mirurungano ya Gen Z yanjiriirie na oroho hari activist na mumemerekia wa kuria Tanzania ona kene aranyititwo migwate muthenya wa ira tugakiuria bururi witu rorete ku. And number 2, horo wa criticism by these youth and cartoons and other forms of criticism being justified. Can the youths have gone overboard? Is there a way to deal with such issues? Ningĩ tugakorwo twina mĩario ya atongori gukorwo magĩikaniria tureciria ni uyu urahitha ciana tureciria ni uyu ureka ũũ na hii no tuthakathake uguo tucokererie nginya gutharikirwo ni itoi because horo wa security oroneka like we are not too serious. Tukwanjiriria nayo wakiri Harrison Kenyanjui tuigwe maoni ma Bro wa Mashua tuigwe maoni ma Ndegwa Njiro na tuigwe maoni ma Dr. Adrian Kamotho nigetha tugithikiuria kiu kingi tukwanjia na Dr. Adrian tucokete uguo maundu magakorwo mega na tuguthie na ndagika o nini nigetha tu umuthi tuhote kuhutia ciuria citu ciothe. Karibu wakili. Thegi muno muthikiriria he watho wahitukirio ni mu Kenya katiba ya 2010 na article 25 inigothamana kimonimoni yugite despite any other provision in this constitution the following rights and fundamental freedoms shall not be limited. A, freedom from torture and cruel, inhuman or degrading treatment or punishment. Anake aya maranyitwo tondu he mundu urehira ati ni maramacora ni marario horo wao mitandao-ini na njira itaramakenia
no anakiaya na beu jithi mari ko tondu waki mari aria na njire tondu waki tondu ni maenda maiguo tondu ni hakinyire handu honekana mundu uratongoria bururi wetu Ruto aratwarithia bururi na githuri ni arerwo shisha eno yaku ndaruta wira ni ratuhinyiririe ni ratumira magoti mayo tuigirire ni maratumira riu ona watu irate ni tuguthii university ni ugutuhingurira tutiwe kana ni tukurihirwo ni thirikari tutiwe kana ni ELB ekuo ngakiuga anakia mare iturura they are rebelling. No, they're not rebelling. No. There's a difference between expression and right. Rebellion. They're expressing themselves. Ni gwitauka muthikiriria reke guthomere na ihenya Ayubu 32 Job chapter 32 yes. muhari wetano uikuruka muheri wa mugwanja reke guthomere no riria onire sorry muhari wenya na riri Elihu abite gweterera acio agi marie atanarie na Ayubu tondu o mari akurukumukira Elihu ari ta mwanake agieterera athuri acio makiarie na Ayubu no riria onire ati andu acio atatu matiari na undu ungi wa kugari agia kanuni marakara na undu ucio Elihu muru wa Barakeli ucio mubuzi akiuga atiri ni ndina miaka minini na inyue muri akuru nikio gwitigagira ngaga umiriru wa kumwira uria njui desiragia atiri ukuru ni wagirire warie uingi wa miaka ni wagirire kuruta na ugi excuse me Biblia ya hau Elihu akiuga atiriri athuri aya kamurite njira njitikiria injarie riu agicoka akiuga atia verse 8 no ni roho uria uri thiini wa mundu oyo mihumu ya mwene hinya wothe uheaga mundu umenyo let me pause tige hujio muthikiririe ndirakurutira haria Biblia-ini kiuga atiriri ndukaire mundu mwithi tondu ni mundu mwithi tondu roho wa Ngai uria wi thiini wake niguo uramuonia utheri na twathomete hindi wengi tukiuga ati mundu gwituru ni aingirire ndumaini client wa Dr. Adrian ni aingirire ndumaini Dr. Adrian the client straight Dr. Adrian no eka tothi gwikira client aingirire ndumaini orire wega-ino wa mwathani akinyitana na ngoma na andu tukati riu utungata wake ni wa ngoma Elihu agithire na mbira kiuga atia nigetha ndikiririe 10 seconds please absolutely to aria akuru oiki ogi na to aria akuru mamenyaga uria kwagiriire mukurumeni riu aracinwo aigua ati anake ni marathi online kwiaria tondu anake ani monire are they going overboard? Absolutely not. Tondu riri he kindu gitagwo freedom of expression. Article 34 ya katiba ni ugite atiriri freedom of the media ndwagiriwo ni guthio kuoha ugeita freedom of the media. No freedom of the media ni wire to ndugacambie mundu andu amagira ugatiriri turacambire mathina watho. Absolutely gwa thina wa the word kedikie ni undu ucio nguga atiri thikiririai ona nyine ngomwira uria njui ni gwetereire riria mukwaragia ndathikiriria ihoto cianyu riria mugucaragia ciugori ni ngumutegeire matubio muthikiriria no rikie guthoma hau ndirekia no wa mahinda 5 seconds ngauga atiriri andu aya ri matirarumirira watho riria woya mwanake na muiritu wa munyita migwate wathi wa muhera ni uratagara right ciake article 25 article 29 ya katiba no kuratweka maragicora nginya atongoria me in the coffin dead. Is that okay? It's a caricature takuga taribe ni akuraga mwanake ucio ni akuraga agwikira bica-ini yo atetagwo caricature this is a caricature absolutely riu ni tikiri riu twathomaga literature ni tuoragi ni ta mundu wakiaria na ndai watandai wata waga kumenya ndai waheanaga ki
kegacwa no nginya here kegacwa riu haha mundu ni aikirio ndai ni andu riu ni ta ciana ci thukuru mchongoano riu ri ona hena we mchongoano wa ciana ri ni mururu riu uyu ri ahanire kana gatu mchongoano ki ukira uma haudu maini ukothini ati wameta caricature yeah, absolutely the caricature educate yourself, come on, grow up, get a thick skin. It's too thin. Narekiri kediki please diko please client wa Dr. Adrian. No Ruta Dr. Adrian. Okay. Client Article 29 midhome give free advice. Yes. Article 25 ya katiba midhome na Article 7 ya International Covenant on Civil and Political Rights. Article 1 ya the Convention Against Torture and other cruel, inhuman and degrading treatment or punishment. Nariri ICC yahota gukunungirira. Wow. Caricature ne agokinyerio caricature ne PA wa Dr. Adrian no mothe ndarahuti arauga mumuhe mwaka mashua witu wakiri na nä njå nä å rä ngoro ya å ciari må no ndä reciria onawe caricature ĩno nĩ ũmĩũĩ nĩ tũmĩũĩ na nĩ part of the gĩthũngũ gitũ na rĩtĩrĩ kĩoguo wakiri Kenya Njuiga. I want to associate with him kuga ciana ici ciina right freedom of expression na assembly na ciana ici nĩ juni nĩ ciroimerera wa kĩrũmba ikienda kwĩyaria nĩ ũrĩa ciekirwo cioragirwo mĩkora ikĩũragwo rĩu cirorio aikorwo nĩ mwaciruta barabara na imwe ikĩonjio na cirenda kwaria na imwe ikĩonjio imwe ciĩ thibitarĩ rĩ imwe ciĩ mĩciĩ na injuries rĩ handũ hacioragwo nĩ icore kũrĩa caricature ĩno Kenya Njuiga gweta makoiga atĩrĩrĩ they still express themselves na nĩ ciana cirakũra na ciana ici itiarumirwo nĩ njũru rĩrĩa ciaheaga kũra thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na rĩrĩa merirwo tondu tutihana thirikari ya Jubilee ya mundu gwitwo Uhuru Kenyatta turenda kumwethera mawira riu ciana ici ciĩ muciĩ ciana ici nĩ ciathomire thirikari-inĩ ya Kibaki imwe cina degree cina masters na they are very idle na idle ũguo nĩ cirona andũ aya me thirikari-inĩ makona we've been having scandal after scandal nĩ kũringana ngĩkwĩra twambire na scandal ya kahũa ya cukari wendirio tutamenya kũrĩa wathire wandĩkĩrĩtwo ndũngĩnyuo nĩ andũ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kũringana ũhoro wa ndiro ya maguta ma Red Boil ni uhoro wa maguta tweragwo metagwo government to government magiragwo kuria kwa rafu tukiuma ku ni ni tukoretwo na several scandals ciana ici ikona kinya andũ a me thirikari-inĩ maroiga atĩ makorire kũndũ gũtarĩ na mbeca makonaga mũndũ arathiĩ harambĩ akaheana mirioni 20 na gũtirĩ hasoro ũrekĩrwo mĩta kũrĩa itĩ-inĩ ici ndungu makoiga nĩ merĩtwo BBI yokĩte kuongerera itĩ makora Mũtamu Mudavadi aranengerwo gĩtĩ gĩtarĩ constitution-inĩ rĩu ciana ici nĩ ku express na woria who is responsible wakĩrumba gũtirĩ mũndũ ũngĩ responsible tiga thirikari ĩrĩa ĩ power andũ aya thĩinĩ wa constitution to na status iria cihetũkĩtio bunge nĩo mena kwĩna ministry ya internal security nĩo magĩrĩirwo kũmenya kuria ciana ici rĩ remember nĩ kũrĩa ndĩmoigaga out of CIA na Mossad ya kũrĩa Israel na M16 ya kũrĩa UK CID cia Kenya nĩcio ciĩtigĩrĩtwo mũno gũkorwo cigĩkatia tũtingĩrwo akĩrumba kuma June ciana icio rĩigua nĩ around 60 or about atĩ matiũĩ kũrĩa irĩ kũrĩa ũngĩrora budget ya NIS ũrĩa budget ya DCI ũrĩa budget ya mũndũ wĩtagwo IG we're talking about billions no maratwĩra ona kana kamwe matire mamenya kũrĩa we are not fools na Kenya na kwĩragwo rĩu it's not rocket science na Kenya ndĩrangĩkwĩra gũkũ rĩu tũtirithagia mbũri na ng'ombe andũ marĩithagia andũ I can assure you that I'm very happy some human rights organizations including one of our very senior counsel Dr. Haminwa already nĩ mathiĩte igoti-inĩ na maroiga angĩkorwo tondu IG aroigire tũtiũĩ mũndũ gwĩtwo DCI na kĩaroiga ndũĩ rĩu tũroiga kwĩna andũ tondu na harĩa amwe maroiga nĩ moĩ nĩ former DP na merwo makandĩka statement kũrĩa kwa DCI matirathi kwandĩka tũkoiga nĩ tũrenda ku-involve tondũ Kenya is part of international community twĩna ICC nĩgetha gũkĩa andũ mangĩũka ku-investigate matangĩ-intimidatwo nĩ mũndũ gwĩtwo Amin matangĩtuĩka intimidated nĩ mũndũ gwĩtwo Kanja na mũndũ gwĩtwo president nĩ woria kaũndũ kangĩ woria ũhoro wa minister ũgwĩtwo Mũturi hĩndĩ ĩyo attorney general is a very senior post na mũirĩtu wa kũrĩa Tanzania nĩ twarĩ na
case ya Uganda is getting straight. 30 seconds. Muturi ani kuga roiga atwaro kuria gutwara naguo. Ni kuga enda kuma thirikari-ini. Na from my other sources ndaigua kwina ma minister magimele matatu marorete kuma thirikari-ini no. People are getting tired. Tondu ngirio igwete murari andu amadi morio ciana ici thiaga ku. Koguo turoiga what Muturi is doing the right thing. Na ni njui ni aroiga ona gifutwo wira gutire ni aramenya he would not want to serve this kind of a government. Ngirikia no iga ni twiga tariu na no ori horo wa mundu gwetwo BCJ aranyitirwo guku before hindi okuria nduri moimete kuria Take na mahetwo refugee status guku manyitirwo abduction icio magicokio Take na ogo ni BCJ ndikari ugire tutioi na mundu ucio anyitirwo ha Westlands agitwarwo ni ngari cia Kenya kinya minister wa kuria Uganda giambire gucokeria ngatho thirikari ya Kenya ni mararutira wira mwega no ni ndekaire tuka journalist na human rights lady wa kuria Tanzania kuretwo gikiriza thirikari ya Tanzania na Kenya ranyitirwo andu aya wa Kirumba marenda kwira Kenya na matige kuona Kenya star ya andu akigu ati tutioi we are not responsible na andu amatiretigira mwapi kuria Kirinyaga ni ndironire ira kuria nake marakaire tukaradiete kunyitwo kutuika abducted na nake maroimira na jokire kumateithura na jokeria na kesi kuria Kirinyaga turoiga andu amoneka tondu kaje tinie DCI manyitwo mahurwo na menda gucinwo macino na ngari icio ciao tondu makiri mikora uri ungikora mukora haha kiuma ha Kijabi Street tondu aikoro maruiga tio na for me ni tuwira taude ni turaigua kinya raira hi maitrusive na icio kuria EU tondu andu maruiga thirikari no mundu urenda kurugamira Afrika yothe na kuria kaburi kao getagwo Kenya ndarahota kinya kwira president ucio andu no guthinjwo marathinjwo ciana tariu ni kuri kurigana na kuri Kenya gazeti kuria andu wanyitwo agirwo ni gutwarwo no riu kwina cell private uradi ukaigua Kenya junior nyitwo gari ukahithwo kundu ukaigua it is very unfortunate. Thank you. Ndio tuonete maundu macio hindi ya Moi no kuria hindi ya Moi andu matwaragwo tota chambers riu andu maradi kuhithwo family kaliraga ikarwaraga ikagia blood pressure no ni muthuri kuria akirira igoti-ini wa kuria Embu. We never thought in 21st century wa Kirumba we can reach here. Very good. Ndĩreciria mũgũthuri ũgwĩtwo CS Justin Muturi arathomire ati stand up for your child even if it means standing up against the world. Yes. Ciana mwana nĩ gũciarwo yes. Tigothio pupu. Wakirinde kwa Jiro, what's your take? Thank you very much. Nyambe njokerie ngatho athuri acio nĩ ũndũ wa submissions meka. Na ndiũre tũgũbota ku deal na client wa Adrian tutekũgweta Adrian. Ya mũmũreke ũmũthĩ tu. Just for no nĩ tũkĩmũreka ũmũthĩ. Ũmũthĩ tu. Nyambe njuge atiriri. Ici nĩ sign cia a failed state. Yes. Bururi utangĩbota kũgitĩra citizens ciao. Bururi utangĩbota kũgitĩra property cia andu ao. That is a failed state. Yes. Ungĩkenda kumenya thirikari iremetwo ni kwathana irauga ithuĩ ati gũkũ ina mikora iraoperate thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tutina capacity kana no igiriki kana oboti wa kumenya ni a maranyita. That means kwina machineries na gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ithuĩ tũribaga mbeca nyingĩ mũno kwa intelligence ya bũrũri nigetha ĩbote gĩkũra ĩkĩbota kubeana ũgitĩri na nĩ ũkora nĩ maremetwo. What does that tell you? It tells you Kenyans ati bũrũri ũyũ ndwĩna thirikari. Legitimacy ya thirikari ĩno ya client wa Adrian nĩ thirĩte na nĩ yagĩte mũndũ wĩtagwo na tikatika mwĩte client ketumwĩte Mr William Ruto. Ketwo Mr William ũmũthĩ. Mr William Ruto ati nĩ aremetwo nĩ kwatha msalaba yake leo. And the best thing we can do nĩ twĩke ũrĩa William Ruto atwĩrire. Augire atĩrĩ 207 aikorwo thirikari ndĩngĩbota kũgitĩra citizens rĩ ithuĩ citizens twĩna obligation ĩrĩkũ ya gũtĩa thirikari ĩyo. Aikorwo thirikari ndĩna ũigĩrĩrĩki wa kũbota gũkũgitĩra we mũrũ Kirinyaga we ĩgitĩre we mwene na ĩtigatuĩke no incitement. Tiga nĩ kandu makirinyaga maraumire mũthenya wa ira kere tukau karari kanyitĩtwe abduction nĩ gwĩkĩka ingĩrekĩkire. So if the government is not able to protect you Kenyans you must protect yourself. Oh, it's going to get messy. Nyambe jugi atiriri maundu marĩa marekĩka William Ruto ena ari mwega muno. Ena mwarimu wetagwo Museveni. Arathoma syllabus ya Museveni utuko na muthenya. Ena mwarimu wetagwo wari wa Central Africa Republic wetagwo Jean Debel Bokassa. Mitugo era areka niyo yekagwo ni Bokassa. Akigeria gutuma andu matikage na kiboto na wigiriki wa kwiaria. Njira William atiriri. Ungĩgakora mundu akibarwa ndũngĩ ya cindano na uthi wambirie kumutuma na gũkũthura ati nĩgetha atige kũbarwa
ukothi wethe kindu kiria kingituma rubaro rwike atia rutume nwanyita. So you cannot control diarrhea by sewing kuoya karurigi atotume tunua utume na guku thu atiriga na mundu atige kubarwa. You cannot do that. Iyo ni mitugo ya mundu utaramenya uria areka. Ndenda kugatiri ungikona mundu arabarwa ri athie gathibitari akera ndagitari ni ndirabarwa na kenda gitari aga prescribe dawa. Mundu mara marekika William Ruto na kuria trade niki kirakaritie a Kenya. Niki kirakaritie ciana icigo tuikagia atiri ciana ni irandika maundu marandikwa. Maundu acio marekika ni marandika thiini wa mitandao ni metikiritwe ni gatiba. Tondu gatiba ni gatubete freedom of expression. Na gatiratwira freedom of expression tungime express yatia ona rira wikirite mundu ithanduku ni mundu mukuo iyo ni freedom of expression and it is protected by the law. Na gutira mundu ngibota kuvet murukomende na igiriki Sudi we mwende na igiriki Kimani wa Ichung'wa ndena igiriki William Ruto we mwende na igiriki kana Kideke we mwende na igiriki okugatiriri ati expression yesu ni tejaga mundu roina igiriki wakuga tutiagirwo ni gwikira Mr. William Ruto ithanduku ni mukuo ni igoti mundu ina igiriki wakuga tutiagirwo ni gwikira murukomeni ithanduku ni mukuo ni igoti because we have a freedom of expression. Negatiba gatiratwira atiriri this is the extent in which you can do it. Ngenda kuga atiriri Kenyans ithuĩ nĩ twabubire coro na kũrĩa kwarie nĩ twathurire thirikari ya mĩkora tondũ nĩ thirikari ya mĩkora nĩkĩo ũrona mangĩ perpetuate ũkora imenau ndĩrenda kuga atiriri oguo igua senior Mburu auga andũ nĩ maunganĩte makauga atiriri enough is enough under the ICC statute wathorea uthondekete igoti ria kimataifa ria Hague kuria William Ruto atwaritwe na ndiragirwa akirithikanu ogu muthenya wa ire mundu gwitwa His Excellency Rigathi wa Gachagua ugite kindu gigwitwa forceful disappearances is crime against humanity. True. Na nikatora matarira makinya ni makinya turatara tondu watho wa ICC ugite aikoro magoti maitu kana system cito ni remeto ni go punish that crime. It cannot go unpunished. ICC ni ikoragwo na kindu gitwa complementary jurisdiction ni guka itutethererie kugitira mioyo ya andu aya maroragwa ngirikia njugi atiriri ni rone marageria go spin mena spin doctors ukaigwa ati mundu ta Sudi ni auga ati mundu ranyita migwate ni mundu gitwa Rigathi wa Gachagua kama hingira mikawa ukaigwa mundu ati mundu gwitwa wa Mumbi ni arauga ati mecemani ekagirwa kundu gwitwa Olive Gardens Ichung'wa ni arauga ati mundu ranyita andu migwate ni Rigathi wa Gachagua ure turekire ni atiriri tondu kwina ciro rathie gotini ni turandikire affidavit igotini tukienda mundu gwitwa William mundu gwitwa Ichung'wa okay igotini Didmas Baraza okay igotini Mutuse okay igotini mundu gwitwa Junet okay igotini mundu gwitwa Waluke okay igotini Sudi okay igotini matwereithia atiriri tondu igotini ra investigate ni inquiry who is behind these abductions ndio keritwire matwe tumeke cross examination matwire the information ira menayo yegi maundu maya makunyita and why not arrest Rigathi kiu nikio kire tureuria aikoro ni muramenya Rigathi ni uranyita andu migwate murekeretie andu mathina mbe na kunyitwo migwate koguo gukwa andu marigika magathio on the street no niko musambia gucoka kuga ati andu acio ni marinyita migwate mundu ukinye wi muciari na wi mwana waku na no rabica icio bica ati ni we Tanzania anyway look at kuga atiriri this government has lost its legitimacy no nginya tumenyera tugwika turute thirikari ino gitini tondu thirikari ikwaga support ya muingi ni thirikari yagite kindu gigwitwa legitimacy tondu muingi ni wobeanaga winya wa producer wa Kwarajira the irony of the abduction is that Kenya was elected to be the United Nations Human Rights Council for a period of 3 years effective January 2025 to 2027. Era ni kironi ni mara appointed mundu gwitwa Ababu na Mwamba ambassador wa United Nations goko Nairobi urenda kuyuria atiriri can you have your cake and eat it when ora perpetuate adoptions na kuraga andu ni ndo mareyaria ugacoka gatwika ati we ni epitome of peace David president wa LSK yauga atiriri
we shall not allow Kenya to become a hub of abductions. Anyway. Now William Ruto no nginya tumubuto on his notice. We will not allow you, Mr. William Ruto, to spoil this country. We shall defend this country and our constitution with our blood. Very good. Hemodo muthikiriria roiga from Linda wa mama to Linda wa nyama. Linda ng'ombe. Haya tuthi kwe wakiri Dr. Adrian Kamotho we iturure baba koratweka ati riu ni ngugitirire na micinga muno we thitore. What's your take? Ni wanari oro abduction no ka ukomithia na njira nene muno ndanyonete kando mundu no gucaka ya igua riu maundu maria ati ni aromete ngudi ya mucumari akanengera. Aya, what's your take wakiri? Uhoro wa abduction ile ni uhoro very sensitive because it's a matter that touches on life and death. Toria mundu atuika ndaroneka ndaramenyeka kuri ari na ni mu Kenya ari it's a serious issue. Yes. Tondu kuringana na katiba kwina honge ihetwo igiriki wa gutigirira mundu wothe thiini wa bũrũri wa Kenya ena ni agitiritwo. Yes. And what we call security and freedom of the person. Reu riria gukigia no horo wa abduction ni horo ukorwo ukigia meciria ma mundu the wa wendi mwega na gukiri maundu maikoretwo magithii na mbere maundu maigi na mamwe makaga gukinya mwisho wa mo in terms ya kumenya wathiri atia natia. Ni ndaigwa wakiri makiuga no marenda kugwetania na client na kugweta client no ni macoka ndemere atiriri ndungihota guteithukania mundu na client yake koguo tondu ni ukimerire matikagwete na matikagwetani na client koguo undu mwega ni matigane na ni na matigane na client waku kayurore client waku yuramurira ni mutiganitwo riu hau acha no ni ugohoro mwega muno wa matikagari gutugayukania kana matige na matikagari gututharikira turi hamwe. Very good. Riu jugia tiriri president we mwene ni akoretwo ari very keen na akauga horo wa abductions ti uhoro ungitikirika thiini wa bũrũri na no agũ guthira na haha niho hagiaga bata wa guteithurana wira uria uhetwo honge ngurani na ngurani cia thirikari. Toria twagina katiba ino twinayo njeru ri he mahinya maheirwo honge citari huria twana katiba iyo ingi okurita ruhonge rugwitwo the National Police Service ni ruhonge independent rutangi direct kana ruiro ni mundu ure rugwika ruhonge rwa National Intelligence Service taguo na ruhonge rwa judiciary tondu riu uhoro wa kugitira security is a collective responsibility ya thirikari, government as a whole. Na thirikari is not just the executive. Thirikari ni ri executive ni ri judiciary ni ri parliament ni the independent institutions taisho ndirakwira National Police Service. Riu riria uhoro wa hanika wa andu gukorwo mari abducted he honge cina uigiriki makiria tondu ona riria budget ikugayo he budget igayagirwo specific arms of government security agencies na haria uhoro ukagira wa executive ni haria thiini wa National Security Council na National Security Council yori ni ri andu ngurani makoragwo ho na nikio ndiragegire muthenya wa ira ndaigwa CS ogwitwo Muturi akiaria tondu kuringana na records iria cieho mwanake wa CS Muturi abducted on 22nd June last year 2024 na hindi yo CS Muturi ari the Honorable Attorney General wa bũrũri ni wari Attorney General na uria tutari turamenya ri tondu kuma hindi yo ri the same day tondu gwatuikire kuringana report iria ciake twakiheirwo ri ati ni anyitirwo migwate
onoko matiagwire kana ni migwate kana ni kwareso to mugire he borithi ni borithi angi makiuga ni kunyitwo migwate agicoka akirekio at 6 the following day kuma hindi iyo CS Muturi ndari uga kaundu na tondu maundu ma abduction ni magereirwo riri mu okone ta abductions iria ciahanika ri andu acio mena uigiriki kuri the public tondu riria mundu okorwo tarona atekuoneka akoragwo ni uhoro ucio ni uratuhutia ithuothe na riu kungikinya ati ni wa Ngai ni ateithia wakorwo ndunona uru ni wacoka guku turi kuri andu-ini ni wega tugie na information nigetha tumenye atiriri gwathiria atia haria ni acio tondu identity ya andu aria mareka maundu macio ri ni yagä no kumenyeka because abduction is illegal ifati kurutwo ni Muturi kana ni thirikari ni andu aya Muturi we mwene hindi yo aikaraga thiini wa National Security Council we mwene as AG koguo ari na uigiriki as a person directly touched on by that issue ta muciari na as the AG of the Republic and as a member wa National Security Council kuruta information. Yes. Ni harakinya handu riri. There's an elephant in the room. Ni agwetete. Hold on. Ni harakinya handu riri. Detono ya abduction ri igathie ikagia na mukuru wa nduma. Na tutateithura mukuru ucio wa nduma. Tumenye ni atia kurathie. Riu hena ugwati ati abduction ici no iyi na mbere tondu as long as tutio no ureka maundu maya na angikorwo andu aria marathie makagerera maundu macio ri na mena opportunity ya kuheana information ya guteithia andu angi tondu we no wagithie no auma no we na responsibility ta mu Kenya mwega wendete bururi na wendete andu aria maraoragia wathire ku kuga ati gwathirio na nona nigetha based on that information ri no tuhote gukinyira tumenye athiete atia atiriri hold on atiriri mwaria muri anduana mwena omwe ndugite mundu wa guteithagia itha kuma riria twambiriria kana urete William hau okay kare hau nyitira tondu hau ugithia tondu ni guthiurikitie ri ni wanjia wega muno na wauga ati National Security Council na mundu gwitwo Muturi ni case imwe out of 100 koguo twi na andu angi aigi out of many we don't know acio ni era hi turariboterwo na waiga wega kwina the presidency kwina magoti kwina national security na issue ino haria ha security igoti nario ri kwina contempt of court accountability tondu nake mundu gwitwo DCI Mohamed Amin na mundu gwitwo police IG Douglas Kaja ni gukoretwo na kamutindo ati borithi nao meto ni igoti riri na nio aya wauga aya ne turutaga mbeca iria irutagwo nigetha makorwo makihitana na mikoreno na aria marathinja andu na aria maranyita andu migwate kwone na ginya mundu gwitwo Masengeri ona Kome na aria angi othe gugatwika ati mena contempt of court koguo na matirathikira igoti maundu maya maguthiatia because that is the second question na noyo kwanjiririo gututhiete mucibi wa kiruba agicokagia ri Kenya mejokie kiria ndo hena kaundu please ugicokia ri ucokanirie hamwe korwo George Ruto aginyitwo migwate ri nikuria kiuria kiu nigetha ucokie ni hamwe ndina ciuria nyingi mucibi haha Kenya bediru na ciu nukuria kingi all right 1 minute guy wajuria ningi wacoka 1 minute acokia baba ajugire we ni ati uri jayagira mahinda maria gukorwo riu ngirikaba ni marito okay right ni wega to get facts yes tondu there is a danger na ni tukwihingisha twatukania horo wa security no teti ni tukwihingisha tondu up the point tukinyete riu ri ni kurakinya handu andu makagia na ciuria makoria tiriri mundu ni reportwo to be abducted no at the point ire aracoka kuoneka kuri muingiri circumstances icio ri itiratwarana na mundu uma abducted kuringana na uria abduction yoi tondu riria waigwa mundu ni apia tukerwo mundu ucio ri apia au atiaririso acoka athie disco undu ucio nduratwarana na mundu uma abducted wiki ta ithatu tondu mundu ucio mundu abducted within 3 weeks na ndirauga ati abduction ni njega by the way I am completely
I condemn abduction completely. Yes. No nigetha tuteithike ta bururi ri no nginya tukorwo twi objective uria turarora maundu toru mundu aiko ni uga ni anyitwo migwate wiki ithatu ri agicoka kuma kuri arari ri aroka akioneka ri itondu no tugukirora na monero wa maitho ukora mundu ucio ni heothia mundu ucio nguo ciake ni hure bathi mundu ucio ni munyoroku mundu ucio acoka athie disco mundu mahithitwo ku riu gakirigwa atiriri mundu ucio andu acio ri ni kumarakorwo makiuma nigetha maheana information yao ri igakorwo information ile maratuhe ri sometimes is not consistent na nigetha tuteithike no nginya information iria turaheo about abductions ikorwo correct tutigakorwo ati andu kwi me go take advantage mahuthire that option that possibility ni in a political way tariu ni kurerwa atiriri ati andu mara abductwo ni undu wa gukaricature president yura de moiri he is the person who has been most maligned kuma ona atana tuga president na ndetigagira gutubica tu ti mundu wa kumakio ni tubica kunyuo muno ni tondu tutu twakarorirwo atenya shabirio atenya rumirwo maundu macio matimakagia president ona darara to ngui ciake anga ni ciraruta wera ure tondu ta tuuri riu no igwa riu andu immediately ri mundu orare gugatuika atiriri ni kabica aracoria ga president which is bogus. Yes. To president na makagio ni tondu twatubica na tuturu tungemumakia koguo ni ndira kuga atiriri hindi waraugaga ati aciari mamenyerere ciana ciao uria maracora tuthomithio adabu kunywa kunyetwo hindi iyo by the way ri nyaraigire uguo by the way ri watho ri ndwitikiritie Article 33 freedom of expression nireganite na kuruin reputation of others nireganite na hate speech nireganite reputation yake yauga ni yake nirenda gutara muthikiriria nigetha riri akagimenya atiri freedom of expression ni akirabetirwo atia koguo riria ugwika maundu na riria kwandika ri ni ukamenyaga atiriri tondu ndaigwa wakiri Ndegwa Njiru atiriri ati freedom of expression is absolute is not absolute under article 33 but must be limited by a democratic society no igari ndukanyithanie no hoero wa abduction no caricature because caricature ri ona tha icio ngithie mitandao-ini ri ni ugukora kwa jandu aingi muno riu mekirite tutanduku-ini tuu no korwo wakiri Kenya ju athie hau ni gutwara kabija komete ithanduku-ini takiri mundu ngerete ngeroni the president amakagire tuu tatu the unfortunate thing ni riri ati Mr. William Ruto is the most insecure president this country has ever had. Hold on Ndegwa Njiru kidogo wakiri riu allegation ta icio ri 10 seconds allegation ta icio ni ria cietagwo na githungu riri hot air tondu ndi handu ibaudi tu na muthingi ta njira tiri wakiri ndiri na muthingi aya tondu nao no mikora mararega guthi goti-ini niki atiri na kai kwi watho wa muthini na watho aya wagwe tuhoro wa masengeri uhoro wa masengeri na heo mwa warrant of arrest na ukirutwo warrant of arrest no kidirwo naguo no kiuga we ona ni uria mohithitie na finally ri ni uhoro ucio ni wacokire kudirwo naguo ugithio igoti-ini makiruta apology na igoti rikimake verdict koguo that was closed very good koguo hatiri na contempt in relation to the case ya Masengeri muthikiriria menye wega hatiri na contempt ni jaji wethengirie igoti ni ria closire ti kwethengia thengirie uhoro ucio ni wathirire na there is no contempt uyu ungiri aya ni metitwo igoti-ini na to the best of my knowledge ni matumite mawakiri hindi iyo tondu matiari available for some reasons no nake jajiri akiuga renda moke in person riu mena giathi mahetwo January 27 mapi oko matika piari ikoti ni makinyukirie ikinya. Very good, I love that. Okugitete weraga kuga atiriri Mr. Adrian arageria go portray na kubaka mbisa ya mundu very strong, mundu resilient, mundu etagwa William Ruto no niwe mundu the weakest ona twanona nginya akirira kanithani niona that shows Kenya bedekie that shows the weaker man yes na ni ndo weakness isu yake nikiona ndarabota nginya kustahimili maundu ta maya makarikacha andu ake maraugire atira Murkomen wa wero irosu araugire atiriri andu acio marekira andu mathandukune ni ekudeal nao Sudi na Sudi aretie Mr. William Ruto ni aretie ungikaigwa Sudi akiaria na ndana mu correct augire atire tithe ciana tutina hadavu ni tukuthomithia hadavu ati no ni turacora mbisa na tukamwikira ithandukune
ngera kuga atiriri kira gikwite burita thini wa bururi uyu and the youth are expressing themselves ni ati kwina serious breakdown ya governance thini wa bururi uyu governance niyo problem yitu na ndio turageria ku address komisa William tunageciria atiriri ati ni ego to threaten tukire na twage ku express na njira rithu turenda ku express nayo ginya maundu maria makwite burita tha matwike address one Kenyans no ginya mabewe gitio watho witu ra tuthondekete no ginya mabewe gitio gatiba gaitiro nginya kabwe gitio na William Ruto no nginya menya atiriri onake ndegutura takirima gia Kirinyaga muthenya omwe wa mithenya no turiuga atiriri huroko horo na ni wega ayo na geithanduku niyo nigetha mbirie gu prepare psychologically ati muthenya omwe wa mithenya no rikatia no kahuruka no ari huruka akera gwa atiriri athie thayo serio toke si tiri ucoke tiri riria andu mareke mwikira ithanduku ri marauga atiriri mwathani korwo ni kwahotekeka twehererie gikombe giki kimbere yitu kia ruo na maithori macini mahoya maria Jesu aboire ne mahoya maria maraboa ni Kenya ni wa musambia ase ni mushambitie no wa gikuyu gitirarageria gikuo gikuyu gitirarageria gikuo gina mbere no igwe ni gikuyu yacio ewe mwenyewe neleona 10 seconds juge jabe hede ria uko oragirwo former foreign affairs minister kuria andu aria mari thirikari yo moigire kinya thigari moigire mundu ucio athiria gicina agicoka agicommit suicide agicoka kioya mushinga akiratha riu tiga riu uguo Ruto arekirwo ithanduku-ini we ni kuraga andu ta Masai ciana iria ikuite thiini wa Kenya na tutikwenda gucoka kuma hindi ya 1987 tuthie hindi ya 2007 kuria kiamba na ki na ona gitwarwo Hague koguo we arekirwo ithanduku-ini ciana ici we ni kumuraga aramoraga gutire kindu kigane tugire wa kirumba kiundu kiuruta kuraga ciana atunage mwana waku na mwana ucio tikurora ri murwaru ti accident oyo ni president wacaguritwo na kura niwe na school yake ni mareka atia turuiga out of mundu mwe uraiga IG na DCI maruiga matire maranyita mundu no mure reka ogorotio mareka abduction number 2 tuwetha thirikari ya Ruto yuri maroiga jensi maroiga ni kionjo gutire ndwekete atia koguo meharirio ngoro ni mekwenda kuragana reke murage 53 million Kenyans and the surprising thing riri mundu yakoragwa heartless na feelingless ati ndari ona opportunity nginya ku apologize ra Kenyans ameri atiriri Kenyans ni ndiramenya ciana cianyu ni iroragwo na iratuika abducted ogute guti tweranirite ria twayaga thirikari ni gumuturia ramwiraga I apologize for this for what is happening and the country is going to take actions no ratwira atiri atithio tutire na ndafu arecira ati rore gututhomithia ndafu ona kinya ambia thomithie ciake ndafu mbere atuthomithite ithio ndafu ngari ciake niho nguga atiri goria Dr. Ida korwo George Ruto murio wa Ruto William Ruto niwe onyititwo migwate no kurarwo guku atarutitwo atonetwo nowe ndarona hena muciari wiho wina ruo uraturwo ati mwana wake ndarioneka mwana wake nenyitirwo migwate na njira iyo goria tusubaru tu turanyitwo ri ati muru ndakimenyekana na ni hari igoti riuga mwene ngari iyo uronirwo ukaigotini ona general wa NTSA ni etitwo oro rimwe na ndathire igotini riu hindi iyo kediki ni getho hote gucokia kediki ni hote ndake imwe ni guthie na mbere rita riri tugerie tunore muthikiriria tutari na matukoya tunowe na matukoya iye matukoya nigetha muthikiriria gehote guteithika thie na mbere utari na matukoya tabatorogitha gai atiriri ndirona gutumira meti kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. ODM as a party is one of the most affected by this continued state of affairs. We are down 3 members in the National Assembly. Nyamwe no eretwo sari ndiandikithĩtie to ndiramenya ũrĩa ĩrathiĩ ndari thĩinĩ wa NHF no ino reto sha dithiete tu. Nataka kuambia serikali hawa watu wenye wanalala hapo mchunguze kabisa. Hawa watu hawana manyumba. Ndio turerwa ate ciana cithiitire na discipline na gatondo riri okoni atongoria ona matire na moral values. Naomba mtuwekee security hatuna na kila mtu kama wewe ni Maasai baba rungu yako iwe ni defense. Oma weigirireku no shaba ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa EACC kwihitithio na gavana wa Nairobi kunyitanira mihango-ini ya gutheria mucii munene wa Nairobi.
nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩeranĩire kũrutithania wĩra na rũhonge rwa kũhĩtana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ EACC hamwe na rũhonge rwa borithi nĩguo kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩũngania mahaki makĩhũthĩra marĩtwa ma acirithania. Koome ekwaragia hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo ya EACC Abdi Mohamud igoti-inĩ ikaru rĩa Supreme. Ningĩ nĩ hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kũu nĩeranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ mayũkia ũtonga wothe ũrĩa wĩgwatĩirwo na njĩra cia ngukumio nĩ aruti a wĩra a mũingĩ agĩtĩtĩrithia wĩrutĩri wake harĩ kũng'ethanĩra na ũheani wa mahaki honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. I understand there are many brokers out there who broker for magistrates and for judges. Even if they are not brokers and the judges and magistrates are brokering for themselves, we want to bring this to an end. And we will work with everybody, with the National Police, with the DCI, with the NIS, with the EACC. We will work with the Kenyans. That they will not enjoy the process of corruption. They will be dissuaded from stealing in the first place. The law is also settled in this area, especially from the case of Stanley Amuti, where our courts have held that public officers must account for what they own. In fact, they must be able to explain how they acquired the assets that they own. What they cannot explain is forfeited to the state. Mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari Dr. Peter Mbae nĩ atigĩte wĩra marũa-inĩ marĩa andĩkĩte na makamũkĩrwo nĩ mũnene wa aruti a wĩra a thirikari Felix Kosgei. Dr. Mbae arauga mateta make marĩa atarĩirie Kosgei matituithanĩtio na nĩ moete ihinda iraya ũndũ ũrĩa ũramũcũngĩrĩirie kũremwo gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wake thirikari-inĩ. Mbae amũrĩtwo ministry-inĩ ya wonjoria kũrũgamĩrĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra cia wũigithia na thutha-inĩ agĩcoka kwamũrwo ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ nĩguo arũgamĩrĩre ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari. Tũgĩtigana na icio, Gavana wa Nairobi Johnson Arthur Sakaja nĩ anyitanire na gĩkundi kĩa Green Army gũtheria barabara itiganĩte gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi. Nĩ mĩhang'o ĩrahanĩkire hwaĩ wa ira na yatirihwo gũgĩũka gũkĩa ũmũthĩ. Gavana Sakaja akiuga mĩhang'o ya gũtheria gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ ndĩgũtigithĩrio. Arauga aruti aya a wĩra wa gũtheria rĩu nĩ makũheo wĩra wa gũtũra thirikari-inĩ ya kaunti ĩno ya Nairobi. Hii mwaka Nairobi itakuwa safi, na wale ambao tunategemea kusafisha mji wa Nairobi ni nyinyi. Leo mimi nashika kifagio na nyinyi, nashika broom na nyinyi, tunasafisha pamoja. Leo hakuna udozi, sisi wote ni Green Army. Naomba musikiri anipatie reflector, nivae na gwanda, si ndio hiyo? Sasa environmental officers wako wapi? Environmental officers wako ngapi? Out of 17 hawajakuja wote, si ndio? Supervision ifanywe, ule mtu atokee job hata apata barua. Mnanisikia? Kila mtu apatiwe mali yake. Wale mtakuja nitawapima, give me some few days, si ndio hiyo? Ni wapime attendance, kuja kazi. Wale ambao mnakuja kazi nitawaandika kazi kama Nairobi County staff. Ho na ĩndĩ ri twina senator wagini gũkorwo kiuria maũndũ marĩa Nakuru County Assembly ĩraiga mekũri matirekwo and yet there is a senator. Oho Karanja nĩ okĩrĩire senator wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja kinya kwĩ governor na ciarĩkia gũkinya kwĩ governor mbia itinahũthĩrwo nĩ magavana ũrĩa gũtagĩrĩire Nakuru gũkũ gwitũ nĩ tũrĩ na senator Kĩroche tũtikwenda a voting machine in the name of a senator handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha. Njĩtagwo wa Mbogo. Moimĩrĩra marĩa matarĩ moneka kana areciragĩrio no agĩe amu thabarĩ ya gĩthomo ĩkoretwo ĩihũirwo nĩ nduma nene. Turacera mũciĩ-inĩ wao na mbica ĩrĩa ĩratũtũngania ya kĩeha na ũkĩa mũingĩ na ndũngĩciria mũrutwo ũyũ no ahote gũkinyanĩria ũhotani ta ũyũ kĩgeranio-inĩ.
Mũrutwo ũyũ augĩte gwateire max 382 kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE na mwĩhoko wake wa kũingĩra secondary ũkĩambĩrĩria gũthĩrĩrĩkĩra ĩndĩ akĩgĩa mũnyaka wa kũgĩa mweke gũthomithio mũbango-inĩ wa Wings to Fly thĩinĩ wa bengi ya Equity. Ta ũrĩa mũrona gũkũ mũciĩ ũguo tũikarĩte nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno twambĩti na irio, tawa, nyũmba, nona kũra nĩ tũrauragĩrwo, but thima ya mathĩna macio mothe nĩ tũhotete ku-overcome. Wangeci ndangĩrahotire kũhitha gĩkeno gĩake atarĩirie ndararĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũhotana na njĩra ĩno kumana na mĩtangĩko ĩrĩa akoretwo akĩgerera, no rĩu kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ kĩrĩ moko-inĩ ma andũ a wendi mwega amu bamĩrĩ yao ndĩrĩ na ũhoti. My dream tangu sasa class 5 nilikuwa nataka gũthiĩ Harvard School of Medicine in the USA. No rĩu ndĩra hope nĩgĩgũkinyanĩra na andũ a wendi mwega ndĩra hope nĩ makwĩyumĩria na nĩ ngũthoma. Ũyũ nĩ kĩonereria kĩa mbeũ njĩthĩ atĩ ũngĩkĩra bidii cukuru no ũthiĩ mũno. Njokie ngatho tondũ na leadership qualities akoretwo head girl kũrĩa Ndururumo Girls na njokie ngatho nginya kũrĩa andũ a wendi mwega. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Ndoginore Shaũfondo gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Ndaragwa niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wĩra. Riboti ĩyo yake nĩ gũtũtirĩhĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 ĩndĩ thutha wa ndagĩka 45 nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College rĩu nĩmanĩrĩire intake ya January officially nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩihũrie fomu ya sponsorship. Deakin College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College training beyond the obvious. Hongera special offer ya 30% kuma Petans Driving School and Computer College nego kũngũĩra arutwo othe mararĩkirie form 4 na kũmahe kothi ya driving ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩkũrehe ũgarũrũku mũtũrĩre-inĩ wao. Mũciari andĩkithia mwana waku kũhĩtũkĩra Petans enrollment platform thimũ-inĩ yaku *483*4# ũrũmĩrĩre makinya kũmenya maingĩ megie Hongera special offer ya 30%. Arahoka na ohomoke mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ kũpuliza haso tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na makĩria gagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ Kameme-inĩ. Puliza haso yako o gatagatĩ ka 100 na 500 andũ 10. Can you imagine? Na nĩ gũtũma kana kũhũra *708# ũrora mathandũkũ macio matatũ thura ithandũkũ rĩmwe rĩrĩa rĩna kuma 100 nginya 500. Ahotani 10 tũhurutĩre biashara citũ, lazima tupulize haso zetu. Nĩ ngatho gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Good afternoon. 13th of January tutwarithĩtio wega mũno nĩ mawakiri aitũ magĩtũnora kĩwatho. Nĩ ndĩramuona arĩa mekũrĩa online ũmũthĩ na mwaka wa ndĩreciria nĩ mwanjĩrĩria na mahanja makwenda for all of a sudden you're falling in love with the law kũnorwo kĩwatho. Muthi na mbere na roho cio. Paulo Wajeni nĩ ndakuona na arĩa angĩ othe. God bless you so much. Ngĩre habiru ĩngĩ ĩmwe nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ndagĩka 17 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Kenya thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zim
Cyberman Kahawa West na Koge Koige. No hure thimo 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Ni uretha mbeca cia kwambĩrĩria biacara kana cia gũkwamũra biacara yaku? Tuliza Hustle. Tuliza Hustle irakuhe mweke wa kwihotanĩra kuma ciringi 100 o nginya 500 o muthenya. Ũrabatara gũtũma ciringi 99 kũrĩ paybill number. Kwa ihinda rĩa mĩaka 20 mĩhĩtũku nĩ ũcagũrĩte na ũkehoka Direct Line Assurance nĩ ũndũ wa mabataro maku ma insurance ya ngari ta matatũ ya 14 seater, nganya, lorry, bathi, pickup, trailer, gari personal ona boda boda. Na nikio handũ harĩa Direct Line ĩrathiĩ no gĩcicio-inĩ kĩa mbere kĩa ngari yaku. Oho no wega kũririkana atĩ Direct Line nĩ marĩkĩtie kũrĩhĩra claims cia mũigana wa ciringi bilioni 3.1 thĩinĩ wa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ũngĩenda gũtuĩka covered na Direct Line Assurance o mũthĩ, ririkana atĩ Direct Line na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme Classifieds. Hihi ni uya te kwena kothi nyingi muno ngithoma na iguteithie kugia no toro mwega. Sensei College mena kothi ta gutwarithia tower cleans iria ihuthagirwo gwaka ngorofa nene, gypsum installation ya kugemia nyumba, greenhouse installation na ingĩ nyingĩ iria ingĩguteithia guthondeka makiri ma mbeca o muthenya. Sensei College nĩ ĩrutagĩra gutigĩrĩra arutwo mena practical skills iria ciendekanaga mawĩra-inĩ, kuona atĩ mũrutwo nĩ arona wĩra na no ambĩrĩrie biacara yake kĩũmbe. Mena campuses mwena wa Nairobi na Naikuru na intake yao nĩ o mweri, na kĩrĩa ũrabatara kwambĩrĩria kothi yaku no ID yaku. Ũhoro makĩria hũra 0707 964 600. Sensei College, my skills, my future. Happy holiday with Kameme Kayoka Mwingi. Kameme Classifieds. Faidika Real Estate marakwĩra ambĩrĩria mwaka na broti. Nĩ maragwĩtĩra broti prime iria ci thĩinĩ wa project yao njerũ ĩretwo Cool Breeze Gardens Kilimambogo Phase 4. Ino ni project ya dakika 20 kuma Thika Town na ĩriganĩtie na Kituluni Shopping Center mita 200 kuma harĩa bara ĩretanyĩtwo gwakwo ya Komarok Donyo Sabuk Tamak na kwĩna maĩ na thitima. Broti ya 8 acre ũrenderio na thogora wa 375,000. Wona warĩha deposit ya 100,000, balance ũkarĩha na mĩeri 3. Nĩ makoragwo na site visit o muthenya. Ũhoro makĩria na kubook site visit hũra 0713 400 400. Faidika Real Estate, jijenge na faidika. Kameme Classified. Mwana ũrendirie ni aratheka twĩ commercial break. Na tũigire mĩtambo-inĩ agatũtindĩka mũno. Anyway, nĩ twacokereria wakirĩtu megũkũ matonore kĩwatho nĩ ngatho gũkũ gwa Kameme. God bless you so much. KCSE results nĩ irarekereirio na tũgagĩcokeria ngatho aciari mũno, arimũ makĩria, ona Ngai mwene nyaga na makĩria thukuru cia gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩ ciarivariva na njĩra njega mũno. Alliance Girls, Mang'u, Gandu, Kagumo, Moi High School, kũrĩa Embu, Meru School, Baricho High, nime kule Kirinyaga, yani wamefanya kazi poa. Murang'a High, I think pia hiyo nimeigweta. Icio ciothe na tugakiona ni magi perform na njĩra njega mũno. Odo ũgũrakoretwo tuhahũrĩte mathukuru macio maitũ nĩ makomerera mũno period-inĩ gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Macogu. No kũrĩ na arutwo 246,391 arĩa magũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa university. Dikioi, what's your take on that? Na harĩa aingĩ arutwo matirakĩrĩ acio tu. Tũracoka tũrakiona CS Julius Ogamba. Ndamenya mũthĩ etagwo Ogamba. Maũndũ nĩ matukanire gũkũ, let me tell you. All right. Ndanaria horo wĩgiĩ
candidates gutwika sponsored Korea University ndio kana irakiri deliberate ndanakiaria horo wa the new funding model after it was quashed na kurashoka kuratuka kwena new mid-year KCSE exams. Dikwe, what's your take on that? Atene gukorwo na mid-year exam July 2025 na results shume August. What are your thoughts about the mid-year exams? What are your thoughts about facing out KCSE in the next 3 years? Na introduction and facing out KCSE na of course nitugukorwo tuna mathina maingi muno megi junior high na maundu matiganite. I think this is the best time tondu inyu mukiri athuri magithoma ngite ni riu no nyambire I sit back, relax and enjoy and listen and learn. Tukwanjiriria nawe wakiri Ndegwa Njiru. Yes. No raumire thutha cukuru kurigana na panel wino. Tondu Stacy ndakire na hindi na maoni for now. Yes. Gwenda kuga problem twinayo ne muno ya education system ya bururi witu. Na ni problem designetwo ni thirikari nigetha ibote kuthina mbere na kwenjerithia na gukinyiriria uthini uria we thiini wa mici itu. Tondu the moment wa affect the education system ya ciana affect future ya bururi. Tondu bururi utigibata gutuika developed utena athomu. True. Kenyatta kyo ya we athia ugire atirira arenda kurwa na indo ithatu mirimu urimu no thini. True. Mirimu urimu na thini no ngicuthiria maundu acio nginya muthenya wa mundi maundu acio no matukinyiririe nginya thaa ici turarie boro wacio. Yes. The entire system ya urimu ni collapsed na niyo mathomo maitu uthini twikaria nginya tukatama mai ciande na mirimu ngenda gukiuga atiriri bururi witu bari oerekeirio ni thirikari no erekeru bandu boru muno na twerekerio irima ririku muno tondu ngicũthĩrĩria transitions nginya iria irekĩka from decided that broad aspects ungicũthĩrĩria nginya transitions iria irauma from these CBC systems system icio ti guaranteed ati ni ku achieve the intended results cia gu create competence thini wa ciana citu taru ciana iria iraumire ira transit to grade 9 ona tiramenya kuria irathi kana kuria irathi mathukuru ti make ndegwire thukuru ta Kenya high school mwaka wa gutiradimito form 1. Yes. What they have done is that mara spread streams cia form 4 cia form 3 form 2 na form 1 marongerera streams nigetha mabote gukava facility na kubuthira facilities cia form 1 na tiramenya na riu nuraigo magistro makiuga atiriri ati JSS classes cia grade 9 itirira akora itirirathira yet we have free facilities in secondary school. True. Ukarigo atiriri marareka ku transit kuniki no ndiramenya William Ruto ni mubango ena wako thini wako create a perpetuating chain of poverty, an everlasting chain of poverty thini wa bururi witu. Number 2, ona ciana ici irarikirie githomo giki kia KCSE matena guarantee ya kure marathi tondu system ya help ni ya collapse taruto igwa kana kagitanga sobanga kana gokunya ndarwa kararia karauga atiriri karari na idea kana intention ya kuthi Harvard gageke medicine Kena A na ni kurira kararira tondu gatina guarantee ati niwe kuingira ginya githomo giki ya secondary kia university na breo mundu araumaga thukuru ena guarantee akimenyaga ni ndathire thirikari ne kundibira mbeca nyingire thini wa university. True. Umuthi guarantee odiriku na mbeca no turari bagoti no the unfortunate thing turari bagoti ukithiega mibuko ni andu nikio rona andu maibete makaita mariaga baking kiroko baking powder because they are stealing all the taxes that we are paying instead ya ku apply taxes kodi na urimu thini wa meciria maitu na meciria itu mara apply taxes itu makamekira mibuko magicitoraga mbeca overseas ngenda kuga atiriri giko ikiuga nyakebiri no nyakeruti no nginya twirute thini wa mutego wetu aikirire tondu thirikari ya William Ruto ni thirikari ya kureta uthini thini wa meciria itu na ngenda kuga I'm very sympathetic gwiciana irekire githurano irekire kigeranio
tondũ future yao ti guaranteed nĩ thirikari ĩno. Yes. Na thirikari ndĩra invest in the system of education. Na rĩrĩa twa invest in the system ya education gũtirĩ na creation ya jobs. Atĩ rĩu kaũndũ karĩa mekĩrĩire mũno nĩ kuga atĩ ciana citũ iria ithomete mandagĩtarĩ na maprofesa atĩ mekũthiĩ gũthambia tũcũcũ na kũrĩa Rũraya, atĩ mekũthiĩ gũthambia tũcũcũ na kũrĩa Saudi Arabia. That is the best the government can guarantee to the best of the crimes in the society. Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩbota ku develop na this kind of brain drain. Nenda kwĩra Kenyans atĩrĩrĩ, ĩbarĩriei nĩ mũboye Ngai atwebererie gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori o ũrĩa Jesũ Kristo aboire. We Ngai twebererie gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori kĩna ruo rũingĩ mũno na gĩkombe na tũtirakenda gũita gĩkombe peke yake. Nĩ tũrenda kuga atĩ nĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto. Ngai tũteithie tweberie Mr. William Ruto gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ gũtũnyarira aratunyarira na gũtũnyamaria aratunyamaria. Wow. Out of panel ĩno itũ twĩna daktari muthuri na njigua nĩ maiyaga mbũri kũrĩa cukuru yao na nĩ ũraperformire mũno cirarĩ GRB na maracokia atĩ makaiya mbũri tũkĩenda kuga twĩ wabeanire mataro ma kũthi kuiya mbũri kũndũ gwĩtagwo Northern Farm no nĩ tũrakenire mũno nĩ ũndũ wa atĩrĩrĩ andũ arĩa maiyĩte mbũri cia Northern Farm cia Uhuru nĩ maracokirie ndĩaiguire marathiĩte kũndũ gĩtagwo Isaweli mathire makuĩte pickup ya mbũri koguo andũ arĩa maraugaga atĩ kwĩna mũndũ ũngĩ waithĩtie mbũri arĩa maithirie mbũri nĩ wakaga nĩ kweta kaũndũ kau ka mbũri nĩ maracokirie mbũri mũthenya ũrĩa marathiĩte kũndũ gĩtagwo Isaweli nĩ twacionire itwarĩtwo na rori koguo thĩinĩ wa mbũri nĩ ũrekire atĩa mũndũ ũrĩa waiyire nĩ aracokirie ona gũtuĩka nĩ maiyĩte cukuru na nĩ marĩhire na nĩ wamenya nĩ client wake ũraiyĩte koguo mũcera na mũkũndũ kũndũ kagota kĩ aiyĩte atatuĩkĩte wakiri na tondũ nĩ ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ no ekĩrĩre mũno ũhoro wa gĩthomo tondũ ndetagwo ndagĩtarĩ na ndiĩtagwo ndagĩtarĩ na wakiri Harrison ndetagwo ndagĩtarĩ he's a doctor na nĩ ugaga ũyũ nĩ doctor ya gũthoma ũyũ nĩ wa gũthoma ta client wake fake ũyũ nĩ gũthoma na ndĩna wĩira nĩ mũthomu no mũndũ aretwo kaongo abenenetie kabenania nginya na maratathi ma thukuru nyiterera hau mũthuri to nĩ na ithuothe tũgekĩra ũire nĩ gũthoma rĩ wakiri ũrenda kuga atĩ ũhoro wa gĩthomo na ũhoro wa university ngĩndigiaga kaũndũ ingiuga yes no no waigua andũ arĩa maire mbũri nĩ maramenya nginya rĩrĩa maracokia na maracokirie rori angĩ ĩmwe kũringana na ũrĩa ndĩraigua wakiri Ndegwa Njirũ akiuga tondũ client wake nĩ wakuĩte mbũri icio mũndũ ũrĩa aracokirie mbũri mũndũ ũrĩa ndũngĩcokia William Ruto nĩ ũrathire na rori ya mbũri aratwara Isaweli ndũngĩiya mbũri imwe nĩarekire wega nĩ gũcokia mbũri imwe thĩnje nĩkĩ ũracie nacio ũcokie mwĩra nĩ twamũcokeria mbũri icio nĩcio irarĩ aratwaraga mbũri kaĩ araracagia mbũri icio nĩcio irarĩ araracagĩria gũkũ gwa Kenyatta nĩtera reke tũcoke gĩthomo na tũcoke gĩthomo no mbũri icio nĩcio irarĩa client wa Ndegwa Njirũ iramũrĩa nĩcio ciamwonirie ruo nĩ ũguo aya ciamwona itirĩ ndokeirwo no tũthiĩ thukuru itirĩ marũrũ nĩ tũthiĩ thukuru no agĩcokia ng'ondu ciothe haya rĩu rĩ ũhoro wa gĩthomo nĩ ũhoro wa bata mũno na thirikari nĩ ndĩrona nĩ ĩkĩrĩirie ũhoro ũyũ na njĩra njega tondũ rĩu nĩ tũronire results na tũrona improvement ona thengia gũkorwo kwĩna mathĩna marĩa meku tondũ thukuru ti hĩndĩ gĩthomo ti hĩndĩ kĩambĩrĩria nĩ kĩndũ gĩkoretwo ina continuum na tũrona results na tũrona a serious improvement ya andũ arĩa maraqualifyire na grade ĩrĩa ĩngĩthiĩ university. Good job. Marauma kuma kĩndũ 200 marathiĩ around 246. True. Thousands. Yes. Rĩu nĩ andũ aingĩ na ĩyo nĩ dalili atĩ ona rĩrĩa tũrerwo atĩ thirikari ĩno ndĩrĩ ona ũndũ ona ũrĩkũ ĩkaga matunda nĩ tondũ mũtĩ ũmenyagwo na matunda matunda nĩ mareyonania na ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda mũthikĩrĩria amenye tondũ nĩ wega gũteithũrania ũhoro ũrĩa ũrĩ facts na maũndũ ma propaganda ũhoro wa finance ni ya gĩthomo nayo thirikari no yongereire funding rĩu makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 30% ya budget ya bũrũri ĩrathiĩ gwĩ gĩthomo na initially thirikari ĩno ĩkĩingĩra ũrĩa kwarĩ nĩ atĩ pass mark ya gũthiĩ university nĩ ĩkoragwo C+ na nĩ andũ acio ndĩrakwĩra 246
no thirikari iria ciarĩ hau kabere iria ciekaga rĩrĩ nĩ rĩrĩ ciaugaga atĩrĩrĩ tũkũrĩ pass mark ya entry ya university handũ ha kũingĩria andũ arĩa othe mahĩtũkĩte rĩ tũbandi andũ maigana ũna ũkaigua pass mark C+ university entry grade ĩkarĩithio ĩgatuĩka B-, meaning andũ amwe nĩ machujwo no rĩu mũtaratara ũyũ wa thirikari ĩno mũndũ wothe ũra-meet the minimum qualification ya kũingĩra university nĩ araheo mweke wa kũingĩra university na akarĩhĩrwo through the funding mechanism ĩrĩa ĩkoragwo ho thĩinĩ wa Higher Education Loans Board mũndũ akaheo financing na ucio ni undu ukoretwo ho na ithuĩ nĩ twakĩheagwo funding ya HELB na andũ arĩa mahĩtũka makaheo funding based on the level of need ya andũ acio na makahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao then thirikari igacoka ika enhance tertiary institutions tondũ niĩ kĩrĩa gĩkorwo kĩa major concern to me ti andũ aya tũraria ũhoro wao wa 246 tondũ aya nĩ tũĩ ũhoro wao aya nĩ mahĩtũka kĩũria kĩrĩa niĩ ndigagwo ngĩyũria nĩ aya angĩ tũtararia ũhoro wao rĩ tũkũmaroria naku arĩa tondũ kũrekĩte andũ makĩria 900 KCSE rĩu kwĩna segment nene mũno ĩrĩa tũtararia ũhoro wayo na nĩkĩo institutions ta ici cia TVET irathiĩ ikĩenhancagwo gũkagĩa na initiatives even through other agencies MPs makaingĩrĩra magatwara andũ vocational training institute tondũ bata wa gĩthomo nĩ kũheana capacity enhance capacity model ĩrĩa rĩu tũraingĩra rĩu ĩrarehe transition ino gwĩtwo competence based curriculum nayo ndĩnoka na thirikari no yambĩrĩrie 2017 no rĩu thirikari ĩno rĩ ĩgathiĩ na mbere na gũtwarithia handũ ha thirikari ĩngĩingĩria yuge maũndũ mana ma thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ tũkũmanina mateanĩrie nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria ũrĩa ĩkũ-improve despite the challenges so nĩ ũndũ ũrekwo rita rĩa mbere every transition nĩ ĩkoragwo na ũritũ wayo rĩu haha rĩ thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ ĩkoretwo ĩgĩaka facilities cia ku-absorb that extra grade 9 nĩgetha with the time rĩ irathi in a matter of 1 or 2 years rĩu icio nĩ gũkorwo ĩ fully resolved koguo akĩona mwena-inĩ wa gĩthomo thirikari kuhitukira client wakwa uria ucambagio muthenya no tuku ni wakiri Ndegwa Njirũ tondu ni nderirwo wakiri Ndegwa Njirũ ni erirwo oka guku o agweta William Gitueku o agweta William Ngiri o agweta William Ngiri ti mundu chipo guo tũthi kũrĩ Harrison thiwere client ni turacokirie ngatho mũno ni gucokia mburi thegi muno mundu ũrandĩka atĩ Dr. Adrian is handsome lakini the mouthing haipelekani vizuri na uso mouthing ni kaongo ama ni mutuse anyway shero wakiri Njirũ ũrandĩka na thimũ ĩngĩ na thimũ ya proxy na sudo aya tũthiĩ hakiri Harrison thegi muno muthikiriria niki hamuno gukorwo ati thirikari iri yothe wa mukoroni ni twaritie na umwe wa andu ndite muno githomo-ini Mrs. Mugambi na akijira grade 7 ya CBC grade 7 warora maundu maria marathomithio ni maundu ona matagirire gukorwo magithomithio turahuthira kindu gitagwo resources uthomithie ciana maundu ma mitugo warora githungu for instance na ndatumira mburu kanyamo kau one na Dr. Adrian ati githungu urendwo kiria grade 7 umenye to express yourself how grade 7 grade 7 niguo wagirwo no gukorwo kirwo ihinda riu ti undu mwega ngauga githomo gitu kiagũire moko-inĩ ma mũkoroni nigetha ciana citũ ithambio hakiri ciage gwĩciria ciage gũcora ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũcora mũtũrĩre wao na nĩkĩo ũrona gĩthomo gitũ nĩ kĩhagũkanĩte rĩu kwĩra andũ ciana atĩrĩrĩ nĩ ciahĩtũka minimum grade C nĩ waiga nĩ 246,000 391 andũ acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ university no wakora university mũciari
wina mwana ati wathi university wetu university ni ndaguthaitha muno uhoere muiritu na mwanake waku tondu university ni gukoragwo wigikuo kiagitagwo intellectual death, moral death, spiritual death, ni gikuo gia university magwetereire ku ma lecturer marathomithia kindu gitagwo marxism na matirenda gukwira ati wagiriirwo no kuoya kamweke gaka wonjurithie kiria Ngai akumbite nakio thiini waku no ugacoka kuona mwanake wari muthingu muiritu wari muthingu nengere university ni aga kioneki giake ni kiora turauga atia end game ya githomo giki niki ni gukorwo twina andu ma qualified turahuthira bia nyingi muno na githomo giki tiratuteithia ngarikiriria ngauga atiri ni twagirirwo ni gwicokera curriculum ino development ye kuina andu maikara kuria magathondeka no maranengerwo karatathi kau ni World Bank ugacoka ugakora hena kindu gitagwo social development social theories ati kuina kindu gitagwo gender assignment gender assignment ati koragwo gender assignment is at birth gender assignment ndikagwo birth no iyo na ti gender assignment odo uciaritwo guo ni gender identification you identifying you hedio nigatha riu moke mere mwana we wachirirwe muiritu no no wagiriwo no gucenjia riu utuke mwanake that's how rotten the education system is riu wera mundu acenjia tuike gutuika muthuri ati ni unu mutumia ni gute bururi ndorori atiriri in a nutshell girikiriria githomo gitu kiratuteithia atia na bururi kiratuteithia atia turahuthira BCG absolutely turahuthira bi adanke antwamera ni mantwakena muno ni mathi ni meguthi university and nyitirira hau wakiri Burwa Mashua utanaingira ni ndirenda kuga horo wa endeleza biashara na Equity. Bengi ya Equity ni marakurehera mweke wa gukunguira na gutwarithia biashara yaku na mbere na njira ya mwanya. Mena mithemba mingi accounts iria kuhingia mabataro maku, salon, cyber, hoteli, duka, grovet na onawe mundu wa nduthi. Oho ni maheanaga ngombo cia guteithiriria gukuria biashara kana uturo waku na ona ugure stock, ugure ngari wake ona kana ugure mucie etc. Kwina mugithi gukorwo githi na mbere makumbi magukorwo makigera kwanyu kameme manyitanire na Equity Bank Milele FM ni magukorwo me miciini nigetha gukuhe macio na mangi maingi ndumiriro kireherwo ni Equity magakwira endeleza biashara yako na Equity. Tugithie kuri muthuri ugwitwo Burwa Mashua kuma kuria githunguri kwa iria gure hoka bill ka less than a minute tucokererie nigetha tucoke tuhinge na permanent secretaries na tugetigwo na ndagika korwo no tuthie na ihenya no nyende kuigua predictions cia siasa 2025 na to maundu 1 2 3 thukuru uria ungithomera guku bururi-ini wa High Standard Tuogene Petans Driving School and Computer College aria ni ahotani a ngerenwa ya Road Safety Award ni undu wa gwikirira uhuthiri mwega wa barabara na riu Petans Kenya ni tukureheire hongera special offer ya 30% discount ya kuhotithia arutwo aria mararikirie form 4 kwigwatira kothi ya utereva na computer nayo tucerere Kiambu Petans Plaza Kasarani hakue Equity na Nyukie Mwea Embu Naivasha Kitale Gilgil Engineer na kuge kuingi no wiyandikithie kugerera our digital platform nio *483*4# urumirire makinya hahoro makeria thimu 0705 050504. Huu mwaka mpya sema yes kwa ulimwengu mpya wa burudani hapa Star Times. Furahia burudani tele kwenye favorite channel zako. Lipia miezi miwili ya subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Fungua mwaka mpya na adventures kibao kwenye Kiri Channels. Sport ya kusisimua kwenye Carabao Cup, Bundesliga na La Liga. Nani ataibuka mshindi? Sinema za kusisimua, telenovela za kupoza moyo na burudani zaidi kwenye Star Times decoder yako. Download Star Times on app upate burudani wakati wowote mahali popote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Hari muikiwe hawa retu shiro arauga nasikia Ndegwa Njiru akicheka vizuri. Ndio mundu ucio ona ndarathikiriria mataro. Shani ndirakwira utumirwo. Arumane wakiri Burwa Mashua. We hau? Ndi haha. Yes.
I want to associate fully na maundu maingi mario ni mawakiri macio na njuge ni ngoretwo ngigweta I want to repeat turoiga 21st century riu wakiruba gutire migunda ya aciari maheaga ciana what you need to give our children ni quality education kana kindu taga holistic education na ngwire wakiruba tariu no wirwo ngwiciria mawakiri maingi me haha hi maybe ta ndegwa jiru tondu ni wonarikire rukuru turiete public schools ni cio tiagiririe turi university tugeke courses of our choice tondu rukuru cio cia public cia rukuru njega ni quality education no ngwira at the moment unless you twale mwana waku private school o kana thukuru tutitaga group of schools international schools na ciaria raudi ta paracentri-ini wa Kenya matihota gutwara ciana kuu so I can tell you kidomo kiria gikuria gwitu primary schools and I'm talking about for 7 counties uriete all the way to the university. So number one, no ginya tucoke uria Isaia ruiga tucoka magomano ma barabara turio tugothondeka githomo gitu twarie twi professionals twarie twi thirikari twarie media kuria makanitha-ini tondu twina problem ya githomo. Number two, taru ungerie America na Europe on a part of Asia, most of the arutwo aingi mathia day schools na nĩ tũkwenda kũmenyeka whether we need to revisit tondu tari ũngĩrora kĩgeranio ũrĩa gĩrekĩtwo ũrĩigua nĩ Alliance nĩ Mang'u nĩkũ ũkũria ciana ici ingĩ cithiaga thukuru kareka harĩa hanyu harĩa macinarĩ kũrĩa Nyandarũa kũrĩa gwitũ Gĩtombo kũrĩa kũngĩ no nginya twĩyũrie do we need to change nĩgetha resources ici cihote gũtuĩka redistributed nĩgetha gĩthomo tũkaigua kinya thukuru to just those big schools. Then a major question tukunidi kwiyuria ni alimu aria marathomithia ciana no ngwira wakirumba tondu ni ndiraga muno na mathukuru tari unathie most of the principals mathukuru maingi na kundu gwitagwo head teachers no nginya uthie kuria gwa TSC ukore ma director maringe ngundi ya nda nigetha tuo principal koguo most of the principals na head teachers aria me mathukuru macio they are not leaders mathire ku tondu riria watuika principal wa thukuru an average school most of these teachers they are multimillionaires ni undu wa tenda cire ikorwo cie thukuru icio tungihota gwika atia kinya kuria TSC nigetha tumenye mwalimu uria uratuika head teacher uratuika principal ni mundu uria qualified ni mundu wina leadership skills nigetha ahote gutongoria thukuru iyo alimu aria me kuu na ciana iria cie kundu kuu. The other issue ithuĩ tũgĩthoma university na no wĩrwo nĩ mawakiri maya me haha tuonaga mundu oimite university ukandimaya wonete graduate uronenaga mubuto mwega ena igoti riega ukaigua ikaro kona ni aguraga kari kega riu ni undu wa kwaga mawira na tweletwo ta uniri thirikari ino ya Kenya kwanza kweretwo issue ya employment job creation riu nandi mundu arigwo munajira ni ndahituka ndina thie university hane ta kandira ndironire haria murimo ta mwiri tu ndironire haria murimo we must also think as a country horo wa job creation uria tugukirite mawira nigetha nigetha tukona na mwana ima tondu ni uru muno tari uri ngima na mai macumbe wenyitie muthio mwana waku agituika graduate umune kuria gicagi agiterera ku na ciana iria itathomire ni ndaigua wakiri ndagitari agwetwo horo wa TVET and it's a very important issue and I want to say ni ndirona county government ni ndirona national government mareciria horo wa TVET tondu we must think about andu acio matanahituka igeranio tondu na gutire mundu mukigu tau wakirumba ungioya thamaki umitware mutinyu kuga thamaki one ya failure ungioya a man ki umitware ruyu kuga tondu iguthambira ciana icio they could be good in other things na nicio twagirwo ko tukiuria turi aciari tau twina aciari amwe maroiga mwana wako no nginya atuike ndagitari no nginya atuike wakiri no nginya atuike engineer this is 21st century na no ngwire kinya kondi iria ciari very marketable hindi itu riu ticio riu ni gucenjetie 21st century. The other issue tukunidi kuyuria is a country 10 seconds no agwetwo horo wa university horo wa guthoma tari widu ni twashuaga wahetoka university no nginya uthome riu turarehirwo ni thirikari no turero kwinya mwiretwo badi agaki unathi matiekete kinya data makoiga who needs to go where. I'm happy with the courts ono go ni tuli mwe tukoragwo na reservation ya magoti maitu rimwe ni maroigire nyamu yo ni andu acio matiari na mutu mwega magĩũka nyamu maroiga it has to be revisited ngirikia njuge ni ngwenda tuyurie uhoro wa githomo gitu ni wario ni gwatuika kwigeranio girekwo media na kigeranio kigerekirio guo kigeranio giki kia CSC ni guliragira thira nigetha guke CBC na koguo kuri andu for some reasons mundu akigia mwana mundu akiremwo wika kigeranio it makes sense andu acio nigetha tondu riu ni kweheria tweheria system ino guke ya CBC dina lot of konyuma na time nige guhoro mathina maria ndirona mena CBC this is a system ya rehetwo ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta it was very long tondu ndirona o thirikari ta moyo kiria kirehe Mackenzie tukererwo 844
ndĩreciria 844 nĩwe ngĩikaririo metha-inĩ tuge tũgwĩkona tũkweheria haha no to mũndũ okĩra akoiga nĩ arehe system yake tũtingĩhota gũthaka na mũtũrĩre na gĩthomo gĩa ciana koguo nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia ũhoro wa gĩthomo because for me it is very central waigua na mwakiri ũgĩũ it's because they went to school they went to na nĩ makorire arimũ marathomithia magĩrĩ university makĩhota ona ũtarĩ na mbeca nĩ wanyitagĩrwo na gacĩra kangĩ ũkarĩha woi makĩ warĩkia university. Very good. Asante. Tũgũcoka nawe wakiri Mbũrũ wa Macua ndũgathenge kameme-inĩ mũno tondũ nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa permanent secretaries shortlist. Ũgatuĩka the Public Service Commission mũthenya wa Friday nĩ yarekereirie na publish shortlist ya 109 prospective candidates a gĩturwa gĩa PS position na okay makĩrĩ ho na ndikiũĩ opinion yanyu ĩgiĩ shortlist ĩyo nĩ njũĩ nĩ mũmĩonete ya 109 candidates. No gacoka tukarora ati with the current serving PSs ndikiũĩ kana gũkĩrĩ mũngĩkĩhutia kana nĩ mũkĩmoĩ makĩrutĩte wĩra nĩ wĩra matakĩrutĩte kana the knows going on no tucoke tuone notable shortlisted names ta former Nairobi Governor Anne Kananu, former Nyeri Deputy Governor Karo Karogo, quite a number, Wilson Sosioni, amwe mari thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta ta Dr. Nicholas Muragori, Isaac Kaberia, I mean ndikiũĩ kana nĩo magũkĩheo kana gũgũthiĩ atĩa. Tugacoka tukoria terere positions ici no cikorwo igĩtigĩrwo president hihi na Public Service Commission tondũ they seem to be very political. Ti mũndũ wokĩra na kũu barabara-inĩ ta wa Kĩrũmba oka akĩrĩire haha ngurobu ambatĩre ĩyo ya harĩa hetagwo mambo wake mũkawa wĩ nau atĩ ũthiĩ wĩkore list-inĩ ĩno. Tũgacoka tũkorania atĩrĩrĩ kwarĩ na applications 2,517 atĩ 2,517 applicants nĩ mendaga gũkorwo makĩheo wĩra. No shortlisted nĩ 109 which is 4%. No only 20 kana 0.8 akorwo nĩ othe magũkĩinũka na nĩ 0.8%. No korwo ti othe makũinũka ona maybe nĩ 0.1 or 0.2%. Tũkorania atĩrĩrĩ ũhoro wa mawĩra rĩ nĩ ũroneka iko shida. Andũ people are jobless. Tũngiuga atĩa hihi ũkĩanjĩrĩria na wakiri Mbũrũ wa Macua na tũgũthiĩ na ndagĩka tũngĩgana ndagĩka icio nĩ tũgũcoka tũrore predictions cia siasa mwaka wa 2025 which is a freelance one. Gwĩciria the little I say about this issue ya PS the better. No nyende kuuga kĩndũ kĩmwe wakĩrumba it doesn't matter your qualification in this country. Gũkũ no nginya ũkorwo wĩ president wĩtagwo President Ruto na andũ ake kitchen cabinet umenye Raila na kitchen cabinet na rĩu Uhuru rĩrĩa mbũri ciratwarirwo icio igwa wakiri ndegwa njĩrĩga na kĩndũ gĩa kũneana nene waconyiro rĩu na andũ ona maingĩra however qualified they are gugaga mbũri cio mbũri ndegwa oigĩte cia gĩco rĩrĩa ciratwarirwo kũrĩa Icaweri nake mũndũ ũcio nĩ atuĩkire cia hũnda wa gũtũma andũ thirikari-inĩ koguo no nginya ũkorwo nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta na tũrĩ nĩ njũĩ nĩ mũne athikagĩrĩria gũkũ nĩ njũĩ nĩ mũrata waku mwĩre na some of us we are shocked rĩrĩa tũraiguire nĩ avithĩtwo na nĩ araneanire ya Ndiritu Mũrĩithi na njuge harĩ ũhoro ũrĩ reke twĩke atĩa mũndũ angĩhĩtia wa mwega wĩragwo ciro ta wa mũru ko tuge rĩu na watwara marĩtwa doesn't matter how qualified already it is a predetermined na andũ ona mathiĩ however qualified gũtirĩ wĩra tondũ no nginya mambe mahũre State House moria atĩ ũrenda njĩke atĩa na PS wĩ ndagĩta you have a doctorate you are professor koguo the issue our civil servant PS ni part of the civil service they are neither civil nor are they servants tondũ andũ acio ũngĩthiĩ gũtirĩ handũ itananyita atĩ ona matuĩka ma PS no nginya mahũre thimũ State House nĩ kwĩrwo meragwo nĩ kĩrona mũcara ũyũ wothe tũkĩrengagwo ũnengerwo mũndũ ũmwe nĩguo tũngĩrĩiga mera ona cabinet secretary nĩcio ũraigua gũtirĩ ũndũ mekaga no nginya meke atĩa they have to be directed ũrĩa megwĩka na gwacoka ũkagĩa na andũ metagwo kitchen cabinet mũigaga mũnene aroiga ona mũnene aroiga haha hena contract nĩ kwenda 10%. Koguo tuge atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa wĩ gũkũ we need as a country to revisit about our civil service. The other issue nĩ tũronire tarĩu ngoni cabinet tarĩu agriculture acenjetio maita matatũ nĩ tũronire tarĩu mũkũmenia oimĩte arĩ kũrĩa kwa barabara aratwarwo kwa sports nĩ tũkwenda kwĩyũria andũ acio nĩ mekũdeliver rĩrĩa ona ningĩ rũciũ ũkarutwo ho ũgatwarwo kũrĩa kũngĩ kana mathiaga kwĩgwatĩra tondũ anytime you can go we need to revisit about issue ya governance ũhoro wa civil servant thĩinĩ wa bũrũri ũyũ otherwise I'm not interested because I know gũtirĩ kĩndũ kĩhaha no ndoro tũrakia. Very good. Dr. Adrian, what's your take nĩgetha tũthiĩ kũrĩ wakiri Njirũ? No ndũkakiuge ũguo wakiuga wakiri
bro uhoro wa ndoro tingioka guku gukia ndoro andu aya meha ni andu serious andu ta wakiri ndegwa na andu igale mekure aria marandikwo mawira maya aya ni andu serious ni andu aya meha tuari uhoro wa PSs na uhoro ucio wa mburi mutige gwaka naguo gucokia mburi aria magite mburi ni maracokirie na Kenya ni maronire mburi igicokua na mwehitirie muno atwaraga mburi kwa Kenyatta kayaracagia araracagiria guko karote mburi ya araracokirie muno ko invade mugunda wa our former ni murekire wega mugucokia mburi ni mukona uria mukona haya reka tuthi hari tugarere PSs ni urona andu aria mara apply te wira ni andu 2005 can you imagine 517 yeah marenda kuingira thirikari ya Kenya Kwanza kana ya broad based njureja ni kwagira ni murio ugite murio ayothe marenda kuingira thirikari-ini I love that na nginya aria maramika chifu taria turaiguaga ira matirenda kuma aranege no hau akirumaga wagicuna gatwara riu gwire atiriri of course issue ya mawira thini wa bururi uyu is critical it's a challenge yeah tariu ria waigua results yo tuguo goro acio ni cia release andu 900 mauma thukuru ni kuga riu andu acio maingira system-ini ya gwetha mawira na however much we would want to kana kwaria hena shortage ya mawira gukorwo iho tondu mawira matira produce at the same rate unless tuge o mwaka twina mawira makiria ya 900 then it means no guko kwina pressure ya andu kuona mawira koguo hena bata muno wa thirikari isupportwo the private sector na andu othe haria hothe hangioneka mweke wa wira ukorwo kihimbirio joke jugi atiriri andu aya mara shortlistwo ri ni maroneka tari andu riri tari andu aria moikaine aria manaruta wira thirikari-ini macoka hau na hau no ngutaririe ngwire gitumi ngwire gitumi ni riri ndui mawira ma public ma permanent secretary ma principal secretary to niguo tumitaga under the constitution ni mawira qualifications cia moi press create ni watho riu andu mathie haria ri ndui ni competition is a competitive recruitment riu ungikorwo mundu ni arutite wira as a principal secretary previously ni arutite wira as taya trono ko ni ta Nicholas Moraguri oko ni ta muta Wilson Sosion ni andu mena experience nyingi mawira-ini maria maikoretwo makiruta koguo ona akinya haria interview na kuheo point na shortlisting he stands above the others riu ni kiorona andu aria mara shortlistwo if it confirms that this is being done in a very competitive way tondu andu aya mena na upper hand ni tari kungituika ni kurathie kurutwo andu aria makoretwo makiruta wira fulani niguo koretwo kiruta then you have an edge gukira andu acio angi riu tukihoke andu aya makiingira thiini wa thirikari ni megukiruta wira uria kwagireire na mateithie muingi ni tondu uguo niguo kwagireire na gutire handu heritwo thiini wa katiba itu ati mundu ati tondu ni akoretwo within the political spectrum ati ndagio no kuruta wira ungi politics is not a criminal enterprise in Kenya. Very good. Article 38 ni itikiretie mundu ku exercise political rights kuo mundu akerwo ndangiheo wira tondu ari MP ari governor ari any other political or elective position because that would amount to discrimination. Koguo shortlisting ino ni njega riu tukihoke ati aria megukifordwo riu nao ni megukiheo wira na marute wira wa gwaka bururi. Harrison Kenya na ngirikia njugi atiriri he muthikiriria witu wetagwo Maina wa Limuru Maina wa Limuru ni auga ngeithie mawakiri na Maina wa Limuru ajiria to kuhonoka akorwo muhonoku akorwo mukure magego Maina wa Limuru ona ndurathikiriria watho ni amwe aria mataiganirie kura kuria Limuru. Very good. Wakiri Harrison, na minute imwe please. Begi muno muthikiriria article 155 ya katiba yugite sabbatical 1 wabici ya principal secretary nio ya betwo
na sub article 3 that is 155 you get here na kimoni the president shall nominate a person for appointment as principal secretary from among persons recommended by the Public Service Commission na ha niho ndenda muthikiriria o riu oigirire yes Article 155(3)B you get here and with the approval of the National Assembly appoint principal secretaries hau ne kuga ati we muthikiriria we muhe kamweke kurigana na section 6 subsection 9 ya Public Appointments Approval Act wandike affidavit akorwo ndũnaigua tondu nĩ gũkĩheana rĩu nĩ kuga atĩ nĩ igana hĩndĩ wenge gĩtene 51 no niĩ ndakĩreganire nake ngiuga ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩappoint mũndũ ũratongoria department gũkĩra ũrĩa meho rĩu nĩ ndaregana na Dr. Adrian kuga atĩ kwĩna sama na gũcumĩkĩra mawĩra ma thirikari ĩno ya Kenya Kwanza tondu 2022 andũ arĩa mathire kwĩkĩra application marĩ 9,000 na makuhĩrĩirie 10,000 rĩu magĩũka 2,000 nĩ kuonania loss of confidence gũtiarĩ mũndũ mwandĩke mawĩra marĩ intact rĩu already mawĩra mena andũ mena andũ PSS mekuo no nĩ ũrona andũ arĩa maikarĩte kũrĩa ndere-inĩ nĩ twakũhe kahinda 10 seconds rĩu mũthikĩrĩria wĩna kamweke ga kuona atĩ mũndũ wandĩkĩtwo governor Nairobi na ti gũthurwo ni umwe wao na watuĩka atĩ hena mbia nyingĩ mũno ciorire cia cikĩgera kwa NMS na kũndũ kũngĩ wĩna kamweke ga kuga mbunge-inĩ ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ kwamũrwo o ta ũrĩa rũciũ nĩ tũgathiĩ kuga hena CS warĩ wa health akĩra andũ mekĩre ndangari maniũrũ mahingĩrĩrio ta ngũkũ na methanĩrĩ nĩ tũgathiĩ kuga ndarĩ araheo rũciũ tũgathiĩ kuga ndakaheo wĩra ũcio wow wakiri Ndegwa Njirũ tũkĩvinga njuge atĩrĩrĩ tuvinge nendetĩkĩra tuvinge na njuge atĩrĩrĩ Kenya nĩ cinyuĩ mwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ inyuĩ mwegereire na kageri gaka na mũikarage mũkĩvoyaga Ngai atũteithĩrĩrie o rĩngĩ tweherie gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori na kĩa ruo na nĩ twakĩmwĩrĩte na Gĩkũyũ kĩaugire gũtĩ mũrũĩrire gakĩthita agĩcoka ithuĩ tuonete thĩra mũno nĩ mũndũ ũgĩtwo William Ruto na tũravoya Ngai atwehererie we mũno reke ndĩkie ona gũtirĩ ũkiuga atĩ nĩ ũratũma ma PS gũti no ũrĩa waigua senior akiuga nĩ ũrimũ nĩ wana ũko nĩ gũkia ndoro tũrakithua ndoro tondũ mũndũ ũrĩa wathanaga bũrũri ũyũ arĩ wika nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto William Ruto eciragĩrwo mũndũ ũrĩa mũge mũno William Ruto nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene mũno William Ruto nĩwe ndereba ũrĩa mwega mũno nĩwe pilot ũrĩa mwega mũno nĩwe wakiri ũrĩa mwega mũno we mutangathi ũrĩa mwega mũno we muhonoki muhonoki nĩwathiaga kuĩte mondo wa Jesu ũyũ gũtirĩ kĩndũ atoĩ ona andũ arĩa marahewa mawĩra bai gũtĩra mekũthi kũruta nĩ kũthi kũiyũria mbathi marayũria mbathi ya mũndũ wĩtagwo William Ruto nyende kuga atĩrĩrĩ niĩ mũthenya ũrĩa ngaramũka ngore atĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto ndegĩtĩni niĩ nĩ nganjia kũnora mũthenya ũcio tondũ ndĩ wa kiro 50 ndĩna kiro 50 nĩ ũndũ nĩndekana ngĩkaga atĩrĩrĩ ngĩciragĩrwo bũrũri witũ ũgaikara na nĩ ndĩramenya Gĩkũyũ mau mainaga atĩrĩrĩ William ndangĩũrwo nĩ toro agĩciria ũrĩa bũrũri wa Kenya ũgaikara auga mũthũngũ ndangĩũrwo nĩ toro agĩciria ũrĩa bũrũri nyũmba ya mũmbi ĩkagunwo nĩkĩ rĩu nĩ tũrenda gũgacenjia na Ruto ndangĩũrwo nĩ toro na Ruto ndangĩũrwo nĩ toro agĩciria ũrĩa nyũmba ya mũmbi ĩkagunwo nĩkĩ na nyũmba ya Kenya ĩkagunwo nĩkĩ na Ruto ndangĩũrwo nĩ toro agĩciria nyũmba ya Kenya ĩkagunwo nĩkĩ mũndũ ũcio nginya tũmũrute tũnyitane kayũ na gacũkũrũ tũrarĩ tũkĩvoyaga Ngai yake kwenda gwake gĩkanio kiuga kĩrĩa kĩamũre gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩamũre Ngai angĩcire gũtwehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori mbere ya 2027 ũcio nĩ wamũri wa Ngai na nĩ itua rĩa Ngai na gũtirĩ ũndũ ũngĩraga mũndũ ũrĩa Ngai atuĩte koguo we tinda ũkĩũraga ciana
ugeci abductaga tondu wikirirwe thandukuni no Ngai uria tuaga cira uria wonaga ituri cia ngoro citu ni arona kiriro gitu na ni arona meciria maitu Ngai we mwene inya wothe ndugetikira meciria kiriro gitu kiurire tugu maithori maitu Ngai we mone. Thank you. Hey, ono tutire na ndagika cia predictions ni tukaheana next prediction ni atiriri William Ruto ni tura deal nake mwaka uyu gutire undu ungio ni prediction na Kasongo must go, Kaongo must go, ona korwo turetirwe cigo iria turetirwe tutitura kuga wewe na prediction my son yure mundu nake mara ni arathiota mara ngwena rubaro higa edio no twe na basi ya thimu mundu magegania no ni ndauga nake riri agoka Friday arute rwimbo twe na basi ya thimu wakiri Adrian muthikiriria ni ngatho ni gukunyitanira twakena twaria maingi gwicirie no turakiuhiga ni ndacokia ngatho wega ni ati muthikiriria ugatuthikiriria ugatua itua nituri kwira maundu maingi nyine ndikwira maundu mama no ugathikiriria maundu macio mangi urerwo ugatua itua namba ya cia thimu 0113 097 902 013 097 Dr. Adrian Kamotho wakiri Ndegwa Njiru ciakwa nĩ igĩrĩ 0723 65 80 43 kana 0726 153 160 na Kenyans mundetherie kuboya gikombe kia maithori kithengathenge. Very good. Wakiri Harrison wakiri Uboro wa Mashwana wewe na Kamero. Yes, namba ya thimu na ni ku appreciate ni gutunyita ugeni na mwakiri maria mokire nigetha turomirie Kenyans idue ni we are going to do our best. Yes. Joke this year we expecting ni kuria Kenyans hope ni tukuge na IBC namba cia thimu namba 2 ni tukwenda agency yo ekura namba cia thimu nigetha twiharirie githurano kiria giroka kinene muno namba cia kwa cia thimu ni iria heanaga 0722 87 94 09 0722 wakiri Harrison Kinyaji idire matikahuragirio tuku ni undu wa magongona mara tukona mo wakiri Harrison thikiria gwete kaundu kamwe kana athikiriria kume California okay ni kuga ni kiha muno tondu ni matharikirwo ucio ti mwaki wa ati mutito forest fires uguo kurerwo ni directed energy weapon irahuthirwo tondu migunda iyo ni iredekana yoyo ni thirikari ya California nigetha make smart cities ni undu wa Olympics ya 2028 koguo korwo we ku miaki-ini iyo na weteririo coke mucii waku please nenda kwira ndi gukuna ngoro insurance na maraka njire matikwera kuriha miaki please uka Kenya coka tu 0734 733 659 0734 Gaya code 659 0734 733 659 God bless you. Gaya akurathime. Thank you so much. Wakiria ria tukurehagira guku ni top de la cream. Ni cream de la cream. Top. Na ni majiragirira. Unfortunately aria mathia thutha uyu kwaza kuthita mathie ni marakora ni clients a Dr. Adrian na magakora nake Dr. Adrian ni andugamagirira riu thiko ici turacirira kwa macibu makora Harrison ni ajiragirira especially ya bunge koguo no ni ukwenda wethe mundu ri mugitwa kuthitha bari nake ni mugukinya tondu Adrian ndirona ta mungikinya nake ata kuni Adrian ni muthuri mwega muno problem yake ni